Second service. Marĩtwa njĩtagwo Lea Gĩturo, nĩ niĩ ngũmũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũina rwĩmbo namba 185, goca Ngai, goca Jehova Ngai wa igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe. No mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgetigĩre ndũkamakio nĩ hinya harĩ, ndũkareke Ngai ĩtabutana. Kũigua maathani na ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona. Ndũgetigĩre ndũkamakio nĩ hinya harĩ, ndũkareke Ngai ĩtabutana. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ gũthĩa thĩ. Wakinya igũrũ rũmbĩro nĩ koma, na ũtheri wayo watuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya harĩ, ndũkareke Ngai ĩtabutana. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo rũmbĩro ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe ikũũkanĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai ĩtabutana. Our call to worship, tũgũthoma ibuku rĩa Zakaria 3 kamũhari ga 5. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova ero areroragia ũhoro ũcio wothe ho. Praise and worship. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani, na nĩ tũkuga tũtikũreka mahiga maine, nĩ gũkorwo nĩ tũkũmũgoca. Amen. Amen. Tũhũrĩre Ngai. Reka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa? Reka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa? Hũrĩra Jesũ hĩ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Reka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa? Reka mahiga maine, nĩngũkũgoca. Tuendelee na kumsifu Bwana. Tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ twagũtĩĩa, twagũtĩĩa tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũka. Toiga wĩ mũnene, mũnene tondũ nĩwe Ngai. Toiga wĩ mũnene, mũnene tondũ nĩwe Ngai. Toiga wĩ mũnene, wĩ mũnene tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũka. Jesũ nĩũhotaga, nĩũhotaga tondũ nĩwe Ngai. Toiga nĩũhotaga, tondũ nĩwe Ngai. Tuge nĩũhotaga, nĩũhotaga tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũka. Jesũ gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Toiga gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Toiga gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũka. Toiga gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Toiga gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Toiga gĩũke rĩu, gĩũke rĩu tondũ nĩwe Ngai. Ithuĩ tũngĩgwĩta, tũngĩgwĩta Baba nĩũka. Tũmara Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩega Jehova Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe igũrũ na thĩ mũthamaki ũrĩ. Nĩkĩo nĩtũrakũgoca tũkakwambarania tũkauga rĩĩtwa rĩaku nĩrĩagĩrĩire kũgocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩagĩrĩire nĩ kwambarario Ngai. Nĩ tondũ we nĩũĩkĩte maũndũ maingĩ na manene Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũrĩ o Ngai gatũrũme ka Nĩkĩo nĩtũragoca rĩĩtwa rĩaku tũkarĩambararia Ngai. Tũkauga ti-itherũ we nĩwagĩrĩire mũthamaki ũyũ. Tũkĩrĩkĩrĩria Mwathani, nĩ tondũ tũkiuga we nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩ wega Jesũ tondũ wa Ngai. Nĩ wega Jesũ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia Mwathani. Nĩtũroka harĩ we Mwathani tũkiuga ithuĩ nĩtũrĩhĩtie na tũkiuga tũtirĩ na mehia ũhoro wa ũmũthĩ ũhoro wĩtĩtie witũ. Nĩtũrakwambararia na tũragoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ we nĩwagĩrĩire Ngai. We worship your name, King of glory. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, mũthamaki ũyũ. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, gatũrũme ka Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Jehova Ngai wĩ wa ma. Nĩtuge wĩ wa ma. Kuona atĩ nĩ ũtũmenyereire wiki ĩyo yothe yarĩkia gũthira, Mwathani, nĩ watuĩka wa gũtũhe mahinda mangĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia tũtarĩ twakorwo nakĩo, Mwathani, nĩgetha tũke tũtuĩke a kũnyitanĩra na ndungata ciaku. Nĩ twagĩtĩa rĩtwa rĩaku, Baba, tũiga atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ gũtirĩ wa kũiganania nawe, Mũthamaki mwega. Tũiga atĩ gũthera gũthera we nĩwe, Mũthamaki mwega. Mwathani, tũnyihĩte mũno mbere-inĩ ciaku, tũkĩhera mehia maitũ, Mwathani, nĩ tondũ tũngiuga atĩ tũtirĩhia, Mwathani, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, nĩ tondũ we nĩwe mũtheru mũno, Mũthamaki mwega. Twakĩhoya ũngĩtuĩka wa gũtũtheria, Mũthamaki. Twahoya ũngĩtuĩka wa gũtũtheria, Jehova Mũthamaki mwega, na nĩgetha tũngĩtuĩka kwagĩrĩra, Mwathani, thĩinĩ wa altar-inĩ yaku, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, Mũthamaki mwega, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, Mwathani, tũtuĩke a kũgĩa karĩko nawe, Mũthamaki mwega, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũtũtongoria. Nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku, Mwathani, tũkĩhoya, Jehova, ũngĩrotuĩka wa kũririkana maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ. Jehova, kwĩna moritũ maingĩ, Mwathani, magĩte kwĩna maũndũ maingĩ maritũhĩire aciari ona mũtongoria wa bũrũri, Mũthamaki. The economy has gone so high, Mũthamaki. Tũrahoya atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra tũgũtũnyita na guoko gwaku, Baba, nĩ tondũ ũtũnyitĩte, Mwathani, tũtingĩtuĩka a gũtorio. Ũtũnyitĩte na guoko gwaku kũu kũrĩ hinya, Mwathani, nĩ ũgũkũhota gũtwambararia igũrũ handũ haraya, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtuĩka a gũtorio, Mũthamaki. Nĩkĩo nĩ tũkwĩgiritania na kiugo gĩaku, Mwathani. Ũratwĩra tũmĩrĩrie ona rĩu nyingĩ, tũkaĩre rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ na hinya wa gũtũhonokia moritũ-inĩ mothe. Mũthamaki, we surrender all unto you, Jehovah God. Tũiga atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ gũtirĩ wa kũigananio nawe, Mũthamaki mwega. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ, Mũthamaki, iria cirĩ cukuru ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Mũthamaki mwega, we dedicate even our youths in your able hands, Mũthamaki mwega. Toĩ atĩ we nowe ũrĩ na hinya wa kũmahonokia mogwati-inĩ marĩa maingĩ mũno marĩ mũhuro wa riũa. Mũthamaki, tũrakĩhoya atĩrĩrĩ, Baba, mahithe moko-inĩ maku, Mũthamaki mwega, mathagu-inĩ maku, Jehova. Hau noho harĩ na mwĩgitio ũrĩa wagĩrĩire. Mũthamaki mwega, ithuĩ no tũremwo nĩ kũmagitĩra marĩ kũrĩa matindaga marĩ cukuru-inĩ magĩthaka ona makĩ-interact na ciana iria ingĩ na the fellow youths ona the community, Mũthamaki, but in your presence, Lord, twĩtĩkĩtie atĩ, Mwathani, nĩ megũtuĩka a gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Us as the parents, Mũthamaki mwega, ta aciari na ithuĩ, Baba, nĩ tũrahoya ũngĩtuĩka wa gũtuĩka wega, Mũthamaki. Tũteithie, Mwathani, tũtuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ ciana citũ. Tũteithie, Mwathani, tũtuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ community, kũrĩ ona bũrũri, Mũthamaki, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩothe, Mwathani, twatuĩka a gũkorwo tũkĩ-interact na the community and the people at large, Mwathani, matũũra-inĩ matiganĩte, tũgatuĩka ũtheri ona cumbĩ wa thĩ, Mũthamaki, na nĩgetha mona kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, Mũthamaki rĩ, makerirĩria kiugo gĩaku, Mwathani, magakwĩrirĩria na makona atĩ nĩ ma kwĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, nĩ ma kwĩ Ngai ũtũragia ndungata ciake. Angĩkorwo nĩwe ũtwĩkĩire o, Mwathani, tũtuĩke ambassadors ega a kiugo gĩaku mĩkĩra-inĩ ya itũ ya maũndũ, mĩarĩrie-inĩ ona tũkĩ-interact. Reke, Mwathani, tũtuĩke good ambassadors a kuonania atĩ nĩ makũrĩ arĩa mehokete Mwathani Jehova, nĩ kũrĩ mũnene ũndũ mũnene ekaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũthamaki, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku wegũrire na thakame ya mũrugo Jesu Kristo, kanitha wothe thĩ yothe handũ warũma kũrĩa guothe, Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrambarario kĩroko kĩa ũmũthĩ, Mũthamaki rĩ, ona mĩaraho ya ũmũthĩ. Jehova mũtũra muoyo rĩ, Mwathani, reke gũtuĩke gwa kũgĩa na ũtungata mwega, kanitha waku wĩrirĩrio. Reke tũtuĩke kĩonereria kĩega mũhuro wa riũa, atĩ kũrĩ acio mehokete Jesu Kristo ũcio wakuire mũtharaba-inĩ na nĩgetha atuĩke a gũkũra andũ ake mehia-inĩ, Mũthamaki rĩ, ũcio nĩwe wagĩrĩire gũkumagio ona gũtũragĩrwo mahinda-inĩ mothe. Mũthamaki, nĩ tũkwenda gũtongoria kũneana leadership ya kanitha ũyũ tũhete wa Thika, PCEA Thika Town Church. Nĩ thank you for the leadership that, Lord, you have given us. Tũrahoya, Mwathani, na tũka dedicate all the elders, the office leaders in the various groups. Mũthamaki, tũrahoya, Mwathani, mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria wa kanitha, Mũthamaki rĩ, go together with us. Mwathani, we dedicate each and every person who has been given responsibility, Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke a gũtungata rĩ, our nĩ twa commit each and every person moko-inĩ maku, na nĩgetha tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, tũtongorie twĩtigĩrĩte rĩtwa rĩaku. Ona tũrĩ na ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa ngoro citũ, Mũthamaki, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kwambarara. Mwathani, nĩ kũrĩ na kiugo tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Twa commit ndungata yaku moko-inĩ maku, Mwathani, tuĩka wa kũmwĩka wega, Baba, na nĩgetha angĩtuĩka wa kũheana ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa mũharĩrĩirie. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, twoiga gũthera gũthera, we nĩwe Mũthamaki mũnene mbũtũ cia ita. Arĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũtha. Ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũrehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Thank you. Nĩ ngũtongoragia nĩ Anthony. Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa maĩ, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio wakwa, gĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa maĩ, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio wakwa, gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Nyonete mũrata mũnene ũtahana ta yake, mũndũrũme ũkĩrĩte othe, nĩwe Jesũ gĩthima kĩa muoyo. Na kuma twamenyana na Jesũ, ekĩrire gĩkeno kĩnene thĩinĩ wakwa, nĩheragia maĩ cia maĩ, maĩ mena muoyo. Gĩtherũke thĩinĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Nĩtũhũrĩre praise and worship magĩikara thĩ. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Ndĩrenda kũmũkaribisha in the second service. Andũ arĩa mũkĩte, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo hamwe. Ndĩrenda nĩ mathaa ma presentation, tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya itũ ya kanitha matũhe rwĩmbo, and then in that order Ebenezer, alafu PCMF choir, church choir. Karibuni. Mwokozi ajabu. Sing. Mwokozi ajabu ni Yesu Bwana, Mwokozi ajabu kweli. Huniita nafsi yangu kwenye mwamba, penye chemchemi ya raha. Huficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Hunificha ndani ya pendo lake, anilinda kwa pendo lake, nilinda kwa pendo lake. Mwokozi ajabu ni Yesu Bwana, huniondolea dhambi, hunishika nisije yumba yumba, hunipa nguvu kila saa, huficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Hunificha ndani ya pendo lake, anilinda kwa pendo lake, nilinda. Presentation ĩyo Ebenezer District tũke nĩgetha tũine, and then PSM, PCMF choir mũikare mwĩharĩirie after Ebenezer District. Ona arĩa maikarĩte kũrĩa thutha mũke haha mbere nĩgetha tũgoce Ngai hamwe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Thank you, Ebenezer District, ECMF Choir. Thank Tiga guoya wa andũ ũngĩthekererwo, nĩ ũkendwo nĩ Jesu na ndũkarumwo. Tiga kũgonderera, ĩtĩkia orĩ, ũgatonya mũciĩ wa Ngai igũrũ. Ũkani orĩ, andũ othe aitũ, nawe mũrũaru ngoro-inĩ yaku, mũkũhonio nĩ Jesu na thakame yake. Ũkani ũmũthĩ ũtuĩke ake. Nĩtũmahe rũhĩ rwega kuonete men they are serving in the house of God, nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũhoera ciana na ũrĩa ũgũtũtongoria nĩ Elder Jane. Ciana moke mbere, Elder Jane. Watoto wakuje tafadhali. Come, little children, come, come to Jesus. Twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũgiria. No Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Angĩkorwo wĩna mwana ũnyitĩte, mũrehe. Jesu arauga mũrehe twana kũrĩ we. You are good people? Mko salama? Salama kabisa? Eh, wacha nione uso. Kiona umejikuja, najua wewe hu salama. Eh? Tukija hapa tuna furaha, si ndio? In the house of the Lord there is joy. Watoto wakuje, wale wako kwa mikono ya mama na baba waletwe, hata wale ambao hawajapatikana waletwe in advance. Yes, by faith. Let's have them. Nĩ tũrakena nĩ ciana na nĩ tũramenya nĩ marathiĩ holiday, koguo nĩ tũrera aciari rĩu magĩe na time ya ciana ciao nĩgetha itikae kũrĩra maũndũ-inĩ. So parents, let's take responsibility. Let's have time with our children. Let's not be so busy, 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 busy. Let's be busy in our houses and with our children nĩgetha tũmarute njĩra iria ciagĩrĩire na tũmonie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara in the big, big and very, very, very big world. The world is now at their hands, at their phone. Koguo nĩ ũramenya, if you don't concentrate to see what your children are doing, you may lose them. So please, please, I'm saying this, I'm humbling myself. Please, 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 parents, take time with your children. These are precious gifts given. And if you don't nurture them, ndĩraria Gĩthũngũ nĩgetha maigue tondũ Gĩkũyũ nĩ mekũremwo nĩ kũigua. And also obey your parents. The greatest commandment is obey your parents so that you can live long. Mũtĩe aciari anyu nĩgetha mũikare matukũ maingĩ. That is the first the commandment with a promise. So do that. Your parents do your work and God will do his work. So don't, let us not neglect our children. Tũrũgame nĩgetha tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie, coke tũhoe. Tumbũre wĩtĩkio, ĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo kũiguano wa andũ arĩa atheru, Nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Let us pray. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe ũtwĩrĩte nĩ ũrĩtũheaga iheo cia mĩthemba mĩingĩ Mwathani. Na ici nĩ iheo ũtũhete ta aciari, ũgatũhe ciana nĩgetha tũkũrerere na mũrerere ũrĩa Mwathani we wendaga. Twagũthaitha mũno mũno Mwathani, ũtũhe mũrigo ũcio na ũtũhotithie, tondũ we nowe ũngĩhota gũtũhotithia kũmarera wega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici, twamarekeria moko-inĩ maku Mwathani, twauga Ngai witũ aya nĩ megũtũra makwendete, ona ningĩ matũrĩte nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Mwathani makũmathage kuo. Twamatigithũkania na maũndũ marĩa mangĩ mothe maragwetwo na maronwo, na twamahitha rungu rwa mathagu maku, twamaneana guoko kũu gwaku kwĩna tha nyingĩ na ũhoti mũnene, nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao, ũmarĩithie kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. Twaria thakame yaku igũrũ rĩao, ĩkamagitĩra makiumagara na magĩcoka. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ nao Mwathani magũthiĩ gwĩka igeranio a grade 8, 6, study 8 and even form 4. Nĩ twamakomiti moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na ũkamahe ũũgĩ wa mwanya. We speak knowledge and understanding, we speak concentration, nĩgetha Mwathani mahote gwĩka o ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mwathani mahe hinya ona ũhoti, maninĩre guoya ona wasiwasi ũrĩa ũkaga hĩndĩ ya kĩgeranio Mwathani. Twaria courage, twaria encouragement, twaria kũririkana, nĩgetha Mwathani mahote gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ nĩ ũtwĩrĩire atĩ ciana citũ cia kũrigia nĩ cia gũtongoria, twaria aya Mwathani matongorie, nĩgetha Ngai witũ magĩe na future njega. Nĩ wega Mwathani tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ twakũrekereria Mwathani, tũkĩrekereria ona arutani ao arĩa megũthiĩ kũmaruta, ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ wa mwanya, nĩgetha Mwathani mamarute ũrĩa kiugo gĩaku kĩhana, na nĩgetha maikare makũrĩte me thĩinĩ waku, makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakĩmarekeria moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai witũ matongorie no meke maũndũ mega na ma ũtugi. Gũgĩkorwo kũrĩ romwe Mwathani so needy, angĩ marwarĩte Mwathani mĩrimũ ĩtaramenyeka, Mwathani twahoya ũmahonie. We speak divine health in the name of Jesus. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ twagũthaitha, na nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesu Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Ndiũĩ kana kwĩna youth. Do we have youth in our midst? Mũndũ wothe mũyuthi arũgame harĩa arĩ. Ndikũkwĩra ũke haha tondũ nĩ maretigĩra gũka haha mbere, ndiramenya nĩkĩ hihi. Any youth? Hĩ. Narĩ korwo ndĩ mũyuthi ma ingĩrũgamĩte ona ingĩrĩ haha. Thank you. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ nao mareka form 4. If you are doing form 4, raise your hand, please. Korwo nĩ ũreka form 4. Nĩ me thukuru. Angĩkorwo mũciari wĩ haha na wĩna mwana wĩ form 4, can you please stand? Mũndũ wĩna mwana form 4 kana class 8 na ndauma haha. You stand on their behalf. Thank you. Thank you. Reke tũmahoere. Our Father and our God, we just want to thank you for our youth, and especially for the students that are in Form 4, arĩa mareka kĩgeranio ihinda rĩrĩ Mwathani kuma rũciũ practicals. Twagũthaitha Mwathani ũmahe ũũgĩ wa mwanya na gĩkindĩrio. Ona Ngai witũ ũmahe gũũmĩrĩria na gwĩtĩkia atĩ ũrĩa marutĩtwo nĩguo megwĩka. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũgeni ũgũka. The papers are just given titles. The papers are just given colors. Na rĩngĩ nĩ monaga papers maka panic. We speak against the spirit of fear and doubt in the name of Jesus. We speak courage that, Lord, they may have confidence to face the exam. Na tondũ aya Mwathani nĩ ũtwĩrĩire kĩrathimo gĩaku atĩ tũtikarigia nĩ tũrĩtongoragia. We speak that they will excel in the mighty name of Jesus. Twamahumbĩra na thakame yaku magĩthiĩ gwĩka igeranio ciao all along, ũikaranie nao na ũtũranie nao na ũmahe Ngai witũ kũririkana ona ũmahe kũhota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, that they may go through the instructions and do what they are supposed to do. Nawe Mwathani ũmarathime, na tondũ Mwathani ũtwĩrĩte nĩ ũrĩrathimaga ciana citũ, ici nĩ ndathime, na Mwathani matikũrigia, nĩ mekũ excel. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa nao marĩkĩtie colleges na courses na me gĩikaro gĩkĩ Mwathani na matirĩ na wĩra ma kũruta, we speak open doors and opportunities, tondũ we nĩwe ũheanaga, na ũmahe gũkindĩria na gũgweterera, tondũ Mwathani Ngai witũ magweterera no ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani twamahitha ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna maũndũ maritũ mokĩte thĩinĩ wa social media na technology, ũhoro wa ndawa cia kũrebia no rĩu na waganu tũra witness Mwathani, we cover these ones with the blood of Jesus, na twama separate. Na maũndũ marĩa mothe mangĩmakora moru mataumanĩte na wendo waku Ngai. Twauga aya nĩ arathime na twamahitha ithagu-inĩ rĩaku na rĩu ningĩ thakame-inĩ yaku ĩyo yaragia kũgitĩra ona kũmenyerera. Wĩgocithie nĩ twagũthaitha maũndũ-inĩ maya mothe nĩ twakũhoya tũkĩmenyaga nĩ wĩkaga na ũgakĩrĩrĩria. You are able to do exceedingly abundantly more than we can think or ask, so do it for the glory and honor of your name. For this our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Thank you. Nĩ thengio Elder Jane nĩ ũndũ wa kahinda kau. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gwĩta our church secretary, our sister Roslyn, okay, atũhe matangatho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake tũke tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho. Nĩ ngwenda kũ make a very very humble request itanathiĩ na mbere nĩgetha tũikare wega. Rekei tũrũgame ithuothe na mũndũ anogore hanini. I know you have sat for some minutes. Just stretch yourself. Kindly, kindly. Okay, nogoraga. Angĩkorwo wĩ beyond the pillar, a very, very humble request. Kindly fill these seats. Ici cina gũkũ mbere. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Angĩkorwo still ũrĩ behind the pillar, kindly, a humble call, tũke na haha mbere tũikare thĩ. Ngai amũrathime nĩ gwathĩka na kũrũgama. Marĩtwa makwa nĩ Roslyn Gacoka. Nĩ honokete mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ anjĩkĩte wega na nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere tũkĩmĩkaga that request to gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ tũtikoragwo tũrĩ aingĩ mũno. Kindly woka ũka na gũkũ mbere na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kuoya mũtaratara ũcio nĩgetha ona tũhe ushers aitũ kahinda kega ga kũhota gũtũbanga wega nĩ tondũ wa mwathani. Tũkire ithuothe kũrathimwo na nĩ tũkwenda kũgayana kĩrathimo kĩu tũrĩ ithuothe na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Tũracokeria Ngai ngatho. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ district ya Ebeneza, nakĩo gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya Chania Upendo, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ West. Kuma kũrĩ evangelism nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmwĩraga mathaa macio maheanĩtwo hau, marĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩũka mahoya. We still keep that na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. PCMF no marathiĩ na mbere na gũtwĩra program no ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrio wega na registration no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ kuhĩrĩirie mũno rĩu makĩria tondũ program ĩkambĩrĩria mweri 6 nginya mweri 18 wa November na mũthiĩ na mbere na kũregister na nĩ marathiĩ na mbere na kũ make a special request or a very humble request kũrĩ ciana imwe itekũhota kwĩrĩhĩra that program na nĩ maroria mũndũ angĩteithio nĩ Ngai tũhote kũ support that program, he mwana ũgũteithĩka na he mwana ũkũhota gũthiĩ through the rite of passage nĩ tondũ wa ũteithio waku. The total amount is 10,000. Koguo just support a child with any amount of money that you have na Ngai nĩ egũtũrathima. Nayo registration ya Women's Guild nĩ maratwanĩrĩra onayo nĩ ĩrathiĩ na mbere ya alternative rite of passage, na ciana nĩ irathiĩ na mbere ikĩyandĩkithagia. Arĩa mateyandĩkithĩtie, kindly do so. Ĩkambia mweri 14 nginya mweri 17 wa November, na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ megũthiĩ makĩharagĩria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ maratwĩra from the parish office that the Women's Guild monthly prayers cigakorwo kuo mweri 28, Saturday ĩno ĩroka, thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kĩanjaũ, na ĩyo fellowship ya mũthenya wa Friday ĩgatongorio nĩ district ya Mũgumo-inĩ South. The youth nao no marathiĩ na mbere na kũria all the youth that are under 35, below 35 years, mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩgetha maingĩre gĩkundi-inĩ kĩa YPCMF, na nĩ mahetwo namba hau ya gwĩka ũguo all the way through. The patron of the praise and worship nĩ ekũrũgama haha wona ndarĩkia, nĩ tondũ nĩ mara announce andũ arĩa mangĩenda kũ join praise and worship and the choirs that we have, the PCMF choir and our main choir in the church. Mena that recruitment, and you can be able to join them moving forward. I have a card here. It is from the Presbyterian Church of East Africa, ofici itũ ya General Assembly, kuma kwĩ Department ya Christian Education. Nĩ marawish ciana citũ iria ireka igeranio in primary school and also in secondary school, and I'll read it as it is written. "The entire PCEA fraternity, led by the General Assembly Office, is praying for you, our candidates, as you prepare to sit for your KPSEA, KCPE, and KCSE exams of this year, 2023. This is from the General Assembly, so may all the parents, may all the children who are doing the exam receive those blessings from the head office." And we have finally another one ya family ya Elder Njoroge. Nĩ mara appreciate ũrĩa tũramasupportire na tũrahoya hamwe nao, ona tũramatwara kũhurũkia mamu wao mũthenya wa Friday. May the Lord bless us all who are able to support and pray with the family of Elder Njoroge. We have more announcement. I'll call the church school official, Teacher Monica, to come. Then after that, Elder Kamau will come, and then we'll have the CAC insurance people. Thank you, Roslyn. Bwana asifiwe. Aciari, Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Teacher Monica na ndĩrarũgama haha handũ ha Sunday school, na slogan itũ tugaga, niĩ njĩtagwo mwarimũ fulani, nĩ nyendete Mwathani na nĩ nyendete ciana, nacio ciana nĩ cinyendete. Mwathani agocwo. Twoka kũmwĩra atĩ mwaka ũyũ nĩ tũbangĩte kĩndũ gĩtagwo VBS. VBS nĩ kuga Vocational Bible Study, kũrehera ciana Bible study in a language and in a way they can understand, with a purpose. Our theme this year, Temes, our theme this year is coming from the book of Act. Tugaidagwo hingo ciothe tũkĩdevelop material cia VBS, tugaidagwo nĩ the church theme. Ũguo theme itũ kuma ibuku rĩa Act 3:19 nĩyo tũrahũthĩra, na tũrenda maũndũ mana kuma ibuku-inĩ rĩu. Tũrute ciana kwĩrira mehia mao, to repent their sin, turute ciana gũcokerera Ngai, turute ciana gũcaria kuoherwo, na turute ciana gũtua itua irũmu rĩa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo. Those are the themes that have been drawn from our theme this year. Now, next statement, when you are teaching children, no nginya ũ come up na topic ĩhana ciana nĩgetha ciende VBS. Ũguo topic itũ ya mwaka ũyũ tũramĩta Super Reboot VBS. Super Reboot VBS nĩ takuga atĩrĩrĩ, tũrenda kana kone VBS ĩyo ta ũrĩa mũndũ aroraga laptop yake. Laptop ĩngĩkorwo na virus, mũndũ amĩhetũkagĩria maũndũ mana nĩgetha virus yume thĩinĩ wa computer. Namba one, tũkĩra twana atĩrĩrĩ, they scan their life, karore mũtũrĩre wako nĩ ũndũ ũrĩkũ kareka mwega na nĩ ũrĩkũ gatareka ũrĩa wagĩrĩire. Gascan rĩ, we detect the sin, tũrore nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kekaga, ũndũ ũcio nĩ wa mehia. Wona twa detect rĩhia nĩ rĩrĩkũ rĩ, we neutralize na tũ neutralize sin ĩyo na gũkarehera kiugo kĩu kĩa Ngai. Twacoka twa neutralize rĩ, we restart. Those are the processes of rebooting. rebooting a computer. You scan, you detect, you neutralize, then you restart, nigetha kana gakĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, karũge kena Jesu mũingĩ na gatuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Jesu. Then VBS ĩyo rĩ, tũmĩgaĩte topic inya, na topic icio no nginya ũcihe kaũndũ kahana twana. Ũguo topic ya mbere tũramĩta Esteem Express, nĩ maũndũ mothe ma kana kwĩĩtĩkia, issues to do with a child esteem. Tũraikara thĩ ĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma kana kage kwĩĩtĩkia. Ũguo twĩna topic mũthenya mũgima wa gũteithia kana ka understand kwĩĩtĩkia nĩ atĩa, na Jesu agateithie kwĩĩtĩkia. Ũndũ wa kerĩ tũramĩta Work Well, na tũgakorwo twĩkĩrĩte kĩrĩtwa kĩnene mũno kĩrathi-inĩ kĩu, gakĩrwo "Welcome to work to work to work web". Ĩno topic rĩ, twana twa tũtũ tũkaingĩra kĩrathi kĩu rĩ, nĩ kũruta kana atĩ mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ shortcut, no nginya karute wĩra nĩgetha kagacĩre. Ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe wĩ gĩtonga, no nginya wathiĩ cukuru ũthome nĩgetha ũhetũke kĩgeranio. Ndũhetũkaga kĩgeranio nĩ kũhoya. Tũrenda kana kagĩe na kũmenya atĩ thĩ ĩno, nĩgetha ũgatuĩka mũndũ wa bata, no nginya you have a role to play. Ĩretwo Work Web. Number three, turenda kũruta twana ũhoro wa truth tablet. Ndũĩ tablet ũrĩa ĩhana? Ona maũndũ macio ndĩmahete, tũmahete kĩndũ kĩhana maũndũ ma computer. Kana karĩa karathi kĩrathi kĩretwo truth tablet rĩ, kararutwo ũhoro wa gũikara maũndũ mama, ũhoro wa kwaria ma, gwĩka maũndũ mama, kũgĩa na integrity, maũndũ mothe megiĩ gũkorwo ũrĩ truthful. Na ya mũico ĩretwo Humility Host. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, haha nĩ tũraruta kana getĩkĩre gũikarania na tũrĩa tũngĩ, getĩkĩre kũnyiha, gũtiramakania kwao nĩkũ, getĩkĩre gũtiramakania gathiaga cukuru ũrĩkũ, kamenye thĩ ĩno gatingĩikara ge gaiki, kerute gũikaranagia na twana tũrĩa tũngĩ na andũ arĩa angĩ Ngai aigĩte thĩ. Nĩ eretwo Humility Host. Then kũrĩ na twana tũtũ tũnini. Twana tũtũ tũnini tuothe rĩ, ndũngĩtũtwara atĩ o mũthenya kĩrathi tofauti, tũikaraga kĩrathi gĩatuo kĩmwe thikũ ciothe. Ũguo tũratwĩta smart gurus, na tũu tũ smart gurus rĩ, tũgatũthomithia topic icio ciothe inya cirũmanĩrĩire. Tũthomithagia twana tũtũ atĩa? Mwarimũ akorwo nĩ niĩ Monica, ta rĩu niĩ ndĩrandirwo na kĩrathi kĩretwo Esteem Express, niĩ ndira concentrate na maũndũ mangĩ, niĩ ngũ concentrate na maũndũ ma esteem. Ũguo mũthenya wa mbere gwĩ kĩrathi gĩgoka gwakwa, mũthenya wa kerĩ gĩthiĩ kũngĩ, kĩngĩ kĩrarĩ kũngĩ gĩũke mũthenya wa kerĩ gwakwa, kĩngĩ kĩrarĩ kũngĩ gĩũke mũthenya wakwa gwa gatatũ. Ũguo o kĩrathi kũrĩ mwarimũ ũracemania na twana o mũthenya, no ndarathama kĩrathi kĩu, nĩ twana tũramũkora. Ũguo ĩgakorwo ĩrĩ chain ya gũthiũrũrũka kũrĩ arutani othe ana, nĩgetha ũthome topic ciothe inya na thikũ inya. Then mũthenya wa gatano rĩ, twana tũke tũranie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu tũrathomire nĩ kĩratũteithia, twĩke kĩndũ gĩtagwo evaluation, na tũgĩke maũndũ marĩa ma twana, tũrũgarũge. We nĩ mũramenya maũndũ ma twana. Rĩu rĩ, tũhũthĩrĩte Bible verses irĩkũ? SMS njokia hau thutha. Arĩa marathoma esteem rĩ, tũrathoma ũhoro wa Joseph, tũrabase maũndũ mau na ũhoro wa Joseph. Arĩa marathoma ũhoro wa work web rĩ, tũrabase na ũhoro wa Nehemiah. Arĩa marathoma ũhoro wa humility rĩ, tũrabase na Jesu Kristo, ũrĩa arĩ humble ona arĩ Ngai ũrĩa ekaga. Arĩa marathoma ũhoro wa truthfulness rĩ, tũrekĩra rũgano rwa Zacchaeus. No ngĩra ciana tũgoka gũthoma ũhoro wa Zacchaeus, matingĩũka, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ tũkahutia lesson tũraruta kuma hau, no tũhete topic tofauti. Mũthenya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kuma mweri 6 nginya mweri 10 nĩ tũgakorwo tũgĩthomithia ciana VBS. We ũrokĩra ha wĩ mũciari, wĩra waku nĩ gũtũ support VBS ĩno rĩ. It calls for a lot of resources gũ prepare material. Tũ prepare nginya kabuku ga kana ĩtagwo A Child Manual, ĩna lesson icio inya, ĩna assignment, nĩgetha mwana tũtikage kũmahe maratathi akiuma VBS rĩ, nĩ ateire maratathi kũrĩa nja. O mwana agakorwo na kabuku gake kena lesson ciothe inya. Ũguo na ciũria iria ũroria rĩ, ciĩ kabuku-inĩ karĩkũ, mbica ĩracorwo rĩ, ĩ kabuku-inĩ kau. Akorwo nĩ craft, ta rĩu nĩ tũrenda magathondeka mũcibi wa retha, kĩndũ agũtũra onaga steps cia gũthondeka cirĩ o kabuku-inĩ kau. Nĩ gũkĩrĩ na materials nyingĩ mũno cirabatarania nĩgetha VBS ĩno ĩgacĩre, na arutani nĩ marabatara gũtrainwo mũno nĩgetha VBS igacĩre. Na it has costed the church school department a lot of effort to come up with materials for VBS this year. Last year VBS itũ nĩyo yahoirwo nĩ the national office ya church school. Ĩhũthĩre gũthomithio ciana iria ingĩ ciothe bũrũri ng'ima, tondũ mamĩrora mationire andũ mangĩringithania na VBS ya Thĩka. Ũguo nĩ kuga tũtiũkĩraga tũgathondeka VBS, nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria gũthondeka materials cia gũteithia ciana. Ũguo mũtũ support, na tũrenda mũtũ support. Ha we wĩna kana, wandĩkithie kana. Ithuĩ materials nĩ tũkũmenya kũrĩa ikuma, nĩ tũgũtrain mwarimũ. It is an expensive venture, but we are going out of our way to make sure that nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka. No nawe nĩgetha kana gaku tũkahe irio thikũ icio ciothe 5 rĩ, nĩ ũkũruta kĩndũ kĩnini kĩa irio, o 1200. Icio nĩ cia irio. Ũcoke wongerere ciringi 200 cia manyua ĩyo ya gũthoma, nĩgetha kana gakorwo na ibuku. So total nĩ 1400, na nĩ mwaigua irathiĩ kũrĩ irio. Namba 2, we ũrĩ mũndũ ũngĩ, we ndũrĩ na kana ka Sunday school, na VBS ĩno nĩ waigua nĩ ĩrabatara mbeca nyingĩ. Ndingĩgĩkwĩra ũtũhe 2 rĩ, 5 rĩ, 1000 rĩ, no anga tũkĩhĩtĩtie ũguo. Mũthenya wa Sunday ndũgoke moko matheri, wũikie kanyamũ mũhuko, ũgatũkora tũgwetereire harĩa nja. Ndũkanatũhetũke to ũtaratuona, ũtũtigĩre kanyamũ nĩgetha tũhote gũkorwo na all the materials. Na ndũkagere mũrango ũngĩ, mũrengo wa kũigĩra kanitha Sunday nĩ ũrĩa, nĩgetha ũtũtigĩre kĩndũ ũtanaingĩra kanitha. Jesu agocwo. Nĩ twendete twana na nĩ twendete Jesu. Tumuhure ruhi rwega gukira ruu. Thank you very much, Monica, nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrarutĩra ciana citũ. Mwathani arogocwo, Mwathani akumio. Amen. Njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩhonokete, ndĩna thayũ wa Ngai. Nĩ akoretwo e mwega na e mwĩhokeku, na niĩ ngatua itua rĩa gũthiĩ na mbere na kũmũkenia na kũmũtungatĩra matukũ maya ndĩ mũhuro wa riũa. Ndarũgama haha nĩgetha ndangathe maũndũ merĩ, na ũndũ wa mbere ndĩrenda ithuothe twambe tũ appreciate ikundi citũ cia ũini iria ciaina rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciagoca Ngai. Twambĩrĩirio nĩ praise team, tũgacoka nĩ our choir na PCMF choir, na tũkũhũra ehe kei tũhũre rũhĩ rwega. Andũ aya nĩ mageragia mũno, marokaga gũkũ tene biũ kwĩna mairia gũtathererũkĩte, matigĩrĩre nĩ maharĩria mĩgambo yao, na nĩ twagĩa na ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai. Na gacoka ningĩ gatagatĩ-inĩ wa wiki nĩ mokaga gũkũ gũ practice na kwĩharĩrĩria. Tũkũmahũrĩra rũhĩ rũrĩa rwambagia 3, 2, 1. Twambĩrĩrie, 1, 2, 3. Asanti, asanti. Mungu awabariki sana mũkĩmũtungatĩra. Ndĩrenda gũcokerera gũcokia ngatho kũrĩ elders aitũ na LCC itũ, tondũ nĩ mareka o ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ ũini wa kanitha ũyũ nĩ wathiĩ ngathĩ ĩngĩ. Nĩ makoretwo kwanja thutha ũyũ makĩrutanĩria mũno na magĩkĩrĩra ũhoro ũcio mũno, na nĩgetha mahote gũkinyĩra hau atĩ gũkinyia ũini wa kanitha ũyũ ngathĩ, gũkinyia handũ hangĩ harĩa igũrũ makĩria, nĩ marethire mũini ũmwe wĩ gatũ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, akoretwo e mwarimũ wa kũruta kwaya kũina, wa kũruta ikundi cia praise team kũina, na nĩakoretwo akĩruta ikundi tuonaga rĩngĩ TV-inĩ, tũkona karĩ gũciarwo maciarirwo ũguo. Arĩa tũiguaga gũkĩrwo atĩ mainaga makaruta pango, nyoka kwa pango. Na twĩ nake haha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ iguaga Gĩkũyũ, etagwo Mr. Masinde. Tafadhali tũmũhũre rũhĩ rũmwega tũkĩmũkaribisha. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, nĩ tũraheirwo mũthuri ũcio nĩ elders itũ na LCC nĩgetha makorwo makĩruta praise team itũ kũina, na kwaya itũ, ona PCMF choir. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ tũra request kana tũgathaitha mũno, angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũĩ biũ wĩna kĩheo kĩa kũina, na kĩheo gĩa kũina to nginya ũkorwo ũrutĩte rwĩmbo ta acio matũinĩra haha, kana ũkorwo hihi nĩ ũinaga na kũu, no ona ũrĩ o wiki nĩ ũiguaga nĩ ũinaga kaũndũ na ũkaruta thauti ĩgatiga gwĩtwo mĩario ĩgetwo rwĩmbo, we wĩ mũini. Angĩkorwo he ũndũ, he indo ciugaga kanua-inĩ gaku cigetĩka rwĩmbo, we wĩ mũini. Na reke ndĩmwĩre karũgano kamwe kanini ka athuri acio maina haha, athuri ikũmi na kĩndũ acio marũgama haha, PCMF choir. Andũ acio makĩambĩrĩria, mambĩrĩirie kĩũndũ ũngĩaiguire wĩ nja ũinũke handũ ha kũingĩra. Mainaga kĩũndũ we ũtangĩendire kũigua maita merĩ. Ona ũmwe wao nĩ okire agĩtwĩra haha atĩ niĩ ndirĩ ndaina kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, tiga gũciarwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndirĩ ndaina ndĩ ika. Na rĩrĩa ndahotire kũina ndarĩ mbabu ngĩthamba o ta aingĩ aitũ ũrĩa mekaga, akĩinĩra kũu na akĩrĩkĩrio kũu. No rĩrĩa okire haha agĩcemania na mwarimũ ũcio ndagweta, rĩu ainaga nĩ mwakĩigua haha. Na ngwĩra ongorwo ndwamenyire last week mũthenya wa Thursday, timu ĩyo ya kwaya, gĩkundi kĩrĩa kĩnene gĩa PCMF kana ũtongoria wa PCMF bũrũri wothe na thĩ yothe, tondũ no magĩtongoragia thĩ yothe, marorire makĩona kwaya ĩrĩa mangĩta makĩ launch wiki yao kũrĩa Nairobi West Church no kwaya ya PCA Thika Town Church. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Andũ matangĩahotire kũina no rĩu nĩo maretwo magongona-inĩ ma bũrũri. Na rĩu ningĩ mweri 12 November nĩ metĩtwo kũrĩa Nakuru West Parish mena igongona rĩngĩ kũu Mathimaka-inĩ. Rĩu we wĩ hau ũrona ko ũtangĩhota kũina, it is possible. Ũka ũregister na praise team, ũregister na kwaya ĩrĩa, ũregister na PCMF kwaya, na wagacemania na mũthuri ũyũ ũrĩinaga rĩu kinya ũkũruta nyĩmbo ciaku na twambie gũkuonaga TV-inĩ gũkũ. Kĩmenyithia gĩa kerĩ, district ya Goshen na ya Neema, icio nĩ district iria cikoragwo haha, cikoragwo haha o area ĩno. Mũthenya wa Friday nĩ iratwĩta tũgoka gũkũ kanitha-inĩ kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ. Tori ũcio mũriganĩtie, Friday ũgakorwo kũ kuma thinacara? Nĩ Friday maũndũ maingĩ we, ta mũrie Friday ũgakorwo kũ? No age gũgũcokeria. No rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na plan, twĩna mũbango tũgũbangĩire. Mũthenya wa Friday kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ tũcemanie gũkũ kanitha-inĩ, tũgakia mwaki mũnene mũno haha nja, nĩ wakorwo na kaheo, twakie mwaki tũkĩnyuaga cai na tũkĩnyuaga cũrũ hau, tũkĩworshipaga Ngai na tũkĩgocaga Ngai. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mũtungatĩri witũ atũhingũrĩra na devotion, tũkambia kũina na kũworship, gũthathaiya Ngai witũ. Ũguo mũthenya wa Friday ndũkehe mĩhang'o, ũgoka gũkũ kanitha-inĩ. Na ĩkorwo wĩna mũrata waku kana he mũndũ ũĩ ũikaraga kwanja mũno area ĩno, kuma harĩa ũguo Kaso Chania Village, gũtonya ũguo gũthiĩ ũguo, onake ũmũkaribice, ũgĩũka mũgoka nake nĩgetha tũgoce Ngai. Nĩ twĩtĩte aini matigaine, twambĩrĩirie na aitũ, aitũ kĩũmbe. Twĩna Monica, twĩna Virginia na twĩna Rosine Gacoka. Arĩa moĩ atĩ Rosine oĩ gũtangatha na kwandĩka minute LCC nĩ mũini na nĩ ainĩte nyĩmbo ciake, na nĩ nyĩmbo kari we cihũragwo kinya marendio-inĩ. Ũguo nĩ tũgagĩkorwo nacio, nĩ tũgakorwo na kwaya itũ, nĩ tũgakorwo na praise team, na nĩ tũgakorwo kinya na PCMF kwaya, na twĩna aini angĩ ta Josephat Macharia, twĩna mũini ũngĩ wĩ gatũ mũno ũinaga nyĩmbo cia kũthathaiya Ngai wĩtagwo Magien. Wathiĩ YouTube nĩ ũgũkora nyĩmbo ciao kũu. Tũgakorwo gũkũ mũthenya wa Friday. Rĩu we kũrĩa ũgagĩkorwo Friday, ndiũĩ kana nĩ ũkaigua wĩiganĩire ũtangĩũka gũkũ. Twamũkaribisha mũno mũke mũregister gwĩ praise team na kwaya na PCMF kwaya. Na rĩu ningĩ mũthenya wa Friday tũgĩcemania gũkũ thinacara ya hwaĩ-inĩ tũgoce na tũthathaiye Ngai twĩ hamwe. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũgeithanie ũguo cia rĩera-inĩ. Ha marĩtwa ngetwo Eric Mbũrũ wa Ng'ang'a. Nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Njuge ndutaga wĩra na CAC Insurance na twĩna obici gũkũ, koguo ũgĩũka obici-inĩ nĩ ũkũngora kũu. Tũraheana both life na general insurance na nĩ cirikaga kũrĩa kanitha wĩtagwo PCEA Tumaini na ũkoragwo kũrĩa wĩteithie. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Good morning and praise God. Mtaniruhusu niongee na Swahili ama Kizungu. My name is Mauro Wandie, working with CAC Insurance Agency. We have CAC Insurance as an agency that was set up by the Presbyterian Church of East Africa. And our roles are to advise the church on matters insurance, to educate the church matters concerning insurance. We have also been set to source for the church on matters concerning insurance. And lastly, we've been set up to assist the church in doing mission work. We have an agent here. Eric Mboro is here. who is he's a competent agent. He has been trained, and he will assist you. He'll be in office for the 5 days of the week, so please come and visit him. Our head offices are at the PCA headquarters, Milele, South Sea, and we also open 5 days of the week. In the past, we've been dealing with mainly general insurance, medical insurance, and this year we have partnered with CIC Insurance Company. We're now dealing with life insurance, which include education plans for your children, retirement plans, and saving policies for your plans, dreams, and aspirations. I'd like to tell you about a young man named Joseph, son of Jacob, who was in captivity for 13 years. He had been sold by his brothers, and the then Pharaoh had summoned him to the palace to explain a dream. He went to the king and listened intently, and at once he understood the message from God. A fifth of the produce, which is in Genesis chapter 41, verse 33. He advised, he sourced, he educated, and enlightened the Pharaoh and helped Egypt and the neighboring countries and nations. Our church, the church, is in need too. And just like Egypt, we have been trained and are ready to educate, advise, source, and help the church in doing mission using insurance as a tool against bondage, slavery, and poverty. The church has been called to be kings and priests according to the word of God. And we bring you the same message that Joseph gave Pharaoh and the whole of Egypt more than 3,000 years ago. That bring in your produce, a fraction of it, and save for the years ahead, because time will change, your strength will diminish, and you'll need these grains later in the times that are coming. We have been set as watchmen for you. The book of Ezekiel, chapter 3, describes the work of a watchman as being easy. We are required to keep watch, and sometimes we have fallen short as human and those at our work. We humbly ask for your apologies, and please forgive us. The work of a watchman is to keep watch and blow his whistle when he sees danger, so that the people do not get caught unawares. If and when they refuse to heed the warning, then the watchman is absolved of any blame. We are here to shout from the rooftops, and please allow us to do so. Insure with CAC Insurance Agency. Insure your motor vehicles, insure your property, insure your health, insure your children, finally insure your physical lives, dreams, and aspirations. Anything and everything of value to you, we can insure and will insure it. And kindly visit Eric, who will be here at the offices every day, unless he's in the field seeking and searching for you. My call to you is to ask you to own this agency and support it, for it is your agency. As you leave church, we have a team outside. You could please, you pick a leaflet from them. And for any further clarification and information, you can give a call. Our numbers are on the screen. And our director, Reverend Bai, who is a member of your parish, his number, 0727-559935. With CAC Insurance Agency, you take a step into comfort and peace. We're grateful for the leadership of the church, for the opportunity to stand here, and we're grateful to have met you. We hope to see you and get to meet you more. Santeni, be blessed. Amen. Praise the Lord. Let us appreciate the young men. We prayed for God to give them work, so as they do, so that we also remember to give thanks. Ndarũgama haha mbere yanyu marĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata makĩria ndĩ mũhonoku. O ndagĩka nini nĩ ngũria wa mbere nĩ ngwendaga to take time gũkaribisha ageni aitũ. Hihi twĩna ageni ũmũthĩ. Mokĩte gũkorwo hamwe, mũndũ ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ngũkũria harĩa ũrĩ ũrũgame. Twĩna ageni hihi ũmũthĩ, mũndũ ũtarĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere. Asante sana, asante, asante sana. Twĩna ũngĩ? Ĩĩ, andũ mekuo, asanteni sana. Tuge muma aingĩ ũguo, karibuni sana. Nĩ twendete ageni kwaya itũ, tukaribisheni wageni wetu. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba awabariki, karibuni nyote, karibuni tena. No wega nĩtũmarũhĩre rũhĩ rĩngĩ. Thank you so much, karibuni sana. Ũguo mwerwo nĩ mũgũka, nĩ mũkuonio, nĩ mũkũreceivo nĩ elders aitũ, koguo mũigue mwĩ karibu mũno, tũkĩrathimwo hamwe. Wa mũico tũkwenda gũkaribisha our evangelist Patrick. No ũtũhutirie ũmũthĩ, nĩwe na kiugo ũmũthĩ, na twakũria nĩ atũhunjĩirie kĩroko na ona rĩu akĩaria agĩtwarĩria ũmũthĩ. Nĩngũmwĩra mũharĩrie ngoro cianyu tondũ ena kiugo kĩega Ngai amũhete. Patrick, karibu sana. Thank you, asante. Tuhurire group icio ciothe makofi. Thank you, Elder Gatata, our Elder Kamau, nĩ ũndũ wa gũtwĩra andũ ma join the group. Thank you for the CAC insurance. I think we really need all this. Thank you also our secretary for taking us through the announcement. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkuhĩrĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai, koguo arĩa megũtũtongoria gũtũthomera kiugo kĩa ũmũthĩ, twĩna Miriam Mbũrũ na Grace Wambũgũ, nĩ megũka na nĩ megũtwĩra harĩa tũgũthoma. Praise God. Nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Zekaria chapter 3, kwanjĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 7. Niĩ ngũthoma, njĩtagwo Miriam Mbũrũ na nĩ nyendete Ngai. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova, we mũcukani ũyũ. Ĩĩ, ti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalem arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo irĩ magigi, agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei nguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, na nĩ ngũkũhumba nguo horo o ĩrĩa ĩgemetio mũno. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe, nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe, na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Nake Jehova mũraika, Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtaara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, wee-rĩ, ũngĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ hingo ũtagathana nyũmba-inĩ yakwa, na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, na niĩ ngwĩtĩkĩrie mũtwaranage na andũ arĩa marũngiĩ haha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma mbuku-inĩ ya Luka 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 11 nginya 32. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Grace wa Wambũgũ. Nĩ ngũthoma. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe aarĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩ, Awa, ngaĩra indo o iria igatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa na ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩtĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekia arĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro na maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi, arĩa maarĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, Hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa iria irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ o na ngakwĩhĩria wee. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aarĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha. Akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ o na ngakwĩhia wee, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, Thiĩ narua mũgĩre nguo ĩrĩa njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Nao magĩĩtĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ aatindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga, akuhĩrĩria nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo, gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩgĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ akĩmũũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokire, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, na ũndũ nĩamũcokerera arĩ mũgima. Nake akĩrakara akĩrega gũtonya nyũmba. Ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcokia akĩra ithe atĩrĩ, Rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe, na ndũrĩ wahe o na koori tũthĩnje tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe na aka a maraya, nĩwamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, wee nĩũtũũraga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. Na rĩrĩ, nĩkwagĩrĩire tũcanjamũke na tũkene, nĩgũkorwo ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Ngai arathime ciugo ciake. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mathomo macio nĩ tũkũrũgama igũrũ tũine rwĩmbo namba 29 nĩgetha tũhote kũrehe mũhunjia he maguta tawa-inĩ. Namba 29. sorry. Sorry for that. Number 341, Ũka kwĩ Jesu ndũkarege. 341. Apology. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene agĩkwĩraga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, rĩrĩa rĩandĩke njĩra yake, tondũ ekuuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, igua nĩekwenda agũciare, nĩ ũndũ wa Jesu akuohere, nake kuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, rĩrĩa rĩandĩke njĩra yake, tondũ ekuuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, Ngai ekwenda agũciare, nĩ ũndũ wa Jesu akuohere, nake kuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma, twagĩrio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa we warĩtie. Nĩ ihoya atĩ ngoro citũ ũciarĩrie nĩgetha tũkũigue we kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru, we meciria maitũ na ũgarũre ona ngoro citũ nĩgetha mũthamaki kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩguni kũrĩ maroho maitũ. Niĩ ngwaria kiugo gĩaku Mwathani, ndagũthaitha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku. Ithe witũ mwega, ndiagĩrĩire, no nĩ ndahoya for this particular moment atĩ ũtugi waku ũnjigane ngĩaria kiugo gĩkĩ, ũndongorie njarie o maũndũ marĩa Mwathani ũkwenda ithuĩ tũigue, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho, amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Mũtiraiga ameni kwanja mwena ũrĩa ndiramenya nĩkĩ harĩa harĩa mũtiraiga ameni. Ugai ameni. Ah, ĩni ĩ rĩu ĩyo nĩ njega. Ĩ mwena ũyũ. Ah, ĩ mwena ũyũ nĩ mwahwererekera. Ĩ mwena nĩ gũkũ nĩguo andũ makoragwo mahoreire. Ĩ mwena ũyũ, ĩ mwena ũyũ. Amen, amen. Ĩ kwaya. Ah, ĩ praise and worship. Ĩ mwena ũyũ wa kĩgongona. Ah, ĩ niĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Evangelist Patrick Gĩciũ wa Mwathi. Nĩ honokete, nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa thogora wa mũtharaba, namo matunda ma mũtharaba nĩ niĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, tondũ nĩ niĩ ahonokirie ndĩ high school, ndĩ form 3. Bwana asifiwe. Na nĩ andũrĩtie thĩinĩ wa ũtungata na thĩinĩ wa ngwatanĩro yakwa nake. Ndungataga kũrĩa gwĩtagwo PCA Dandora Parish, kũu Mwathani ahete ũtungata. Ndungataga ndĩ evangelist kũrĩa. Andũ a gũkũ mũgwĩtaga D, ta mũgwĩtaga kĩ? Ĩ, ũngĩkorwo ndwĩrega kũhutahutio, we ũka D ũceracere. Praise be to God. Na nĩ tũrahunjia Jesu kũu, na kwĩ andũ mendete Jesu, na ndĩraigire harĩa hore thĩthiaga nĩ ndĩraga andũ, I'll be a good ambassador of Dandora. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ twatuĩkire thĩ ng'ima, nĩ twatuĩkire infamous, anga nĩkuo kwĩ dam site, anga nĩkuo kwĩ mĩkora, no nokuo kumire mũhunjia ũyũ mũhonoku. Praise be to God. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũ? Onawe ndiũĩ nĩ karũgano karĩkũ kaheanagwo ga kũrĩa kũrĩa umĩte kana kũrĩa ũkoragwo, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kiumĩte Dandora, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ kũhe ũtungata kuo. No gũciarwo njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kũmũthai, na nĩkuo ngũrĩire, nĩkuo ndereirwo, nĩkuo maũndũ makwa menyeire. Kũrĩa thiĩte ũtungata, Mwathani akandũma ndika. Mwathani arorire akĩona we wĩna gakũgũthwo, ũka akĩndũma kũ, na nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ niĩ kuma thi kũu, tondũ thomaga riboti njũru, ndirĩ ndeka atĩa, niĩ ndirĩ ndahutio. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona rwagĩ rũtindĩaga nĩ Mwathani. Praise be to God. Na ndĩkĩrĩ mwega, nĩ ndĩ mũtumia, tũtinoka nake, na nĩ tũrĩ ciana, no gwĩtĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai angĩgatũhe mweke nĩ ngoka nao. Praise be to God. Twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũtungatĩri Reverend John kũhe mweke njũke. Nĩ ndĩraigua nyihĩte mũno, na chairman na local church, thank you nĩ kũnyamũkĩra nĩgetha tũtungate twĩ hamwe. Ngai atũrathime. Nĩ ngĩrathimĩtwo na maũndũ maingĩ, na harĩ ũmwe nyendete nĩ kũinĩra Mwathani, tondũ igũrũ ngũsupport Eroda patron wa praise and worship igũrũ. Rekai ndĩmwĩre, arĩa othe tũgakinya igũrũ kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kũu nĩ kũina, kũgoca, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tũgatũraga tũinaga tũinaga. Koguo angĩkorwo nama nama nĩ wendaga gũthiĩ matu-inĩ, ambia practice rĩu, ũingĩre itha kwaya praise and worship kana PCMF kwaya ĩkũinaga haha, nĩgetha ũmenye kana ti itherũ he igũrũ ũrathiĩ, tondũ kũrĩa gũtirĩ kĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Praise be to God. Na Ngai no heanaga iheo kĩ ciothe. Haleluya. Rĩu niĩ nĩ ngĩendete kũina mũno, na Ngai akandeithia, akahe ũguũrio. Ndĩrakĩina rwĩmbo na nĩ rwega na nĩ rwega, nĩ rũrarathima ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe. Wakenio nĩ rwĩmbo rũrũ, niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ngwenda, ũthiĩ YouTube wethe Patrick Gĩciũ no subscribe. Bwana asifiwe. Mũini ndarateithĩkĩra kũndũ kũngĩ, CD cia gĩthirire na kĩrĩa nĩ gũ subscribe, ona iria aini arĩa me gũkũ mũma subscribe. Haya, DJ, gĩkĩre rĩu nĩgetha tũkĩine, na wĩkĩre ga volume. Weka sauti, daddy. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ nĩ ũnjĩkaga wega, ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa niĩ nyuaga, ona nguo ciakwa cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa niĩ nyuaga, ona nguo ciakwa cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Haya. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia niĩ ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia niĩ ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku no mabaraga kũrĩ ũtheri kana nduma. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku no mabaraga kũrĩ ũtheri kana nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku we Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno ngũiguage. Glory to God. Glory to God. Amen. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũina tũkainaga. Rĩu tũingĩre kiugo-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na twĩke wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ kwĩrutĩra, kwĩrutĩra harĩ ũthingu, kwĩrutĩra harĩ ũthingu, na gĩthũngũ nĩ devoting ourselves to righteousness, kwĩrutĩra harĩ ũthingu na gũthingata maũndũ ma ũthingu. Praise be to God. Tũkĩaria ũhoro wa ũthingu, nĩgetha ũnyite ũthingu kũna nĩ kuga atĩa, ngwenda wone opposite ya ũthingu kana mũgarũ wa ũthingu, ama kinyume cha utakatifu. Praise be to God. Na tũngĩtua kwaria mũgarũ wa ũthingu nĩ kĩ, tondũ tũkaga gĩthomo nĩgetha tũthome rĩ, mũgarũ wa ũthingu rĩ nĩ mehia, nĩ rĩrĩa mũndũ aikara kĩ Aikara mehia-inĩ. Na ndĩrenda rĩu ithuĩ twarie ũhoro wa kwĩrutĩra harĩ maũndũ marĩa ma ũthingu. Praise be to God. Na nĩ wega mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ parish ĩno thimu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũtongoria mũno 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 nĩ ĩrandweraga maũndũ-inĩ ma ũthingu, ũhoro wa kwĩrira, gũtigana na mehia nĩgetha mũndũ atwarane na kĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesu. Ndũngĩthiĩ twarana na Mwathi. Nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ no nginya maũndũ marĩa ma ũthingu ũmegwatĩre. Nakĩo gĩthomo gitũ tũkĩaria ũhoro wa ũthingu, ndĩrenda tũrore ithoma rĩu rĩa kerĩ na ithoma rĩa mbere tũcinyitithanĩtie ci cierĩ, kana mathoma macio me merĩ tũmanyitithanĩtie nĩgetha tũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda tũtaũkwo nĩguo. Na ingĩtua kuoya muoroto, ndĩrenda kwaria rĩrĩa mũndũ erutĩra maũndũ-inĩ ma ũthingu, Ngai ndaconokaga kũmwehereria gĩconoko kĩrĩa kĩrehagwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na ma mehia, akamũhumba nguo ĩngĩ ya gĩtĩo, agatuĩka wa gũtĩĩka na akamenyeka ũyũ nĩ mũndũ ũtuĩte matua ma gũthingata kĩ? Ũthingu. Ithoma rĩrĩ rĩa kerĩ twathoma, twathoma ũhoro wa mũthuri warĩ na ariũ erĩ. Na ariũ aya erĩ, ũrĩa mũnini nĩ akorire ithe akĩmwĩra, baba wĩ gĩtonga na niĩ ndarora-rĩ, nĩ ũrarega gũkua na ihenya, tũgae indo nĩgetha twĩkenere. Akĩgaya ithe e muoyo, akĩmwĩra, baba niĩ ndĩrenda kĩrĩa gĩ gĩakwa ũnengere tene nĩ tene. Praise be to God. Kĩrĩa gĩ gĩakwa ũnengere tene nĩ tene, thutha nĩ kĩ? Mwĩtĩkĩre twaranĩrie nĩgetha tũhunjangie na ihenya. Na ũnyitei thutha nĩ kĩ? Ĩ akiuga ta rika rĩrĩa inini rĩa matukũ maya riugaga mapema ndio best. Nĩ thĩ tiguo? He ka slogan kangĩ mararutĩra maraiga o kahenya kanini na Ngai mũnini na kaũkora kanini. Ĩyo nĩyo slogan ĩrĩa ĩkuo. Akiuga, baba nĩ ngwenda ũnengeranie kĩrĩa gĩ gĩakwa ndĩe rĩu ndĩ kĩ? Ndĩ muoyo na rĩu ndĩ mũnini. Mwanake aneo indo ciake, ithe nake arĩ mwega, akĩmũnengera indo ciake. Mwanake akĩmenya icio na ndikũrĩra thĩka, akĩgũra Subaru njerũ. Subaru njerũ. You know the Bible says nĩ arĩ mũndũ mũnini. Rĩu ndĩrenda gũtwarana na mũndũ mwĩthĩ maũndũ marĩa mamũgiaga. Akiuga ngũgũra kĩ? Subaru njerũ. Hallelujah. Nake okorwo nĩ mũirĩtu rĩ, airĩtu mendete tũkari tũrĩkũ tũtũ tumĩte? I don't know of the ladies. Mendete, maybe the ladies can tell us, the young at heart. Reke tũhũthĩre mwanake tondũ maandĩko mararia ũhoro wa mũndũrũme. Haleluya. No nawe mũirĩtu nĩ ndĩrenda wĩkĩre kĩ hau korwo nĩwe ũngĩagũrĩte kĩ. Mwanake akĩgũra Subaru njerũ, agĩcoka akĩmenya indo ici nĩgetha menye kũna kũna indo ndĩ nacio, akĩmenya ici ekũrĩra kũndũ gwĩtagwo Zanzibar. Rĩu nĩ Subaru ĩtuĩkanie nginya Namanga na ĩgĩkĩrwo mabura igĩrĩ, yahũragwo rethi ũguo ĩkagamba tarĩ rithathi tua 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 tua, ĩgĩthiĩ ĩhĩtũkĩte Namanga o Zanzibar. Nĩ atiga ithe Makongeni na amũtiga gũkũ Thĩka. Bwana asifiwe sana. Akinya Zanzibar agĩthiĩ akĩanjia kũrĩa maisha, aikaraga mĩkawa ĩrĩa mĩega, the 5-star hotels. Okĩra rũcinĩ aikagia maitho akona rĩrĩ nĩ iria. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ akinya kũrĩa akora Zainabu, Aisha, Lukia, ona harĩ o mũgĩkũyũ ũmwe warĩ kũu, nĩ akora Cirũ kũu na Mbũmbũ. Mwanake reke mwena ũyũ ainĩrwo, mwena ũyũ Airĩrwo mwanake ndahurũkaga o mũthenya o mũthenya, anyuaga mizinga ĩrĩa mwaki mwaki mizinga nĩ ndĩmĩoe anyuaga mizinga njigue ĩgĩtwo mizinga ndĩrĩ itherũ nĩ wanyuaga. Nake Aisha akanyua ĩno ĩinagĩrwo nĩ ũrĩa amarura icio icio ciothe ikĩgũrwo na kũrĩa marĩaga pizza makarĩa ngũkũ cia Pizza Inn, indo cia ithe iria etirie. Woi, gũgĩkinya mũthenya ĩ maica mau nĩ ti mahũthũ na indo ũtanogeire itirĩ ruo ũkoraga tondũ nĩ cia kũheo ũkũhũthĩrania ũrĩa ũkwenda, na tondũ ithe nĩ gĩtonga rĩ, mwanake akĩhũthĩra indo iria igĩthira, akĩingatwo mũkawa ũrĩa aikaraga agĩikio nja tondũ mũkawa akĩrĩhaga 300,000 mũthenya. Na maitũ ũrĩa makĩte ĩni mĩkawa ndĩrĩ itherũ. Hey, we, ndĩrĩ goro, ndĩrĩ itherũ mĩkawa. Agĩikio nja. Aisha rĩ, Rukia rĩ, Mbũmbũ rĩ, Shiro rĩ, na arĩa angĩ rĩ, mona kanda nĩ yacuhia nĩ yahara nĩ matigĩrĩra nĩ marĩa nginya Subaru nĩ yathira rĩ, magĩtigania kanda. Nguo iria arĩ nacio mwĩrĩ rĩ, igĩtarũkanga igĩthira. Mwanake akĩhũta ĩ, akiumagara akiuga ndigũkua gũkũ gũtirĩ mũndũ njũĩ, thoni cia mũndũrũme cigoti, agĩthiĩ gwetha kũndũ angĩona kawĩra. Ta ũrĩa wonaga Ũganda umĩte kwao magoka gwetha mawĩra kũ gũkũ. Ona ithuĩ twanakorwo tũkĩruta mawĩra macio. Ona ni ndanandĩkwo wĩra wa kũrĩithia handũ ndarĩhagwo ciringi 50 mũthenya chairman. Na mũciĩ ũcio ndandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia kwarĩ ng'ombe ĩmwe na mwĩra wa mũgũnda nĩ niĩ, na nĩ kwarĩ na pick up. Pick up nĩ hurumbarũ, ndagĩragĩra ng'ombe ĩyo mahuti kilomita cikũringa ithathatũ. Niĩ ndahĩnjĩte ngacoka rĩu ndĩna mũtwe mũnene, ndahana thwiti ya kamũtĩ, no Ngai nĩ mwega atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ. Nĩ rĩu gĩkĩ gĩgĩkorwo nĩ kĩega na tũtirahĩkwo. Njamba ĩrĩa ĩkĩnina indo ciothe, agĩcoka agĩtigwo nĩ arata, Subaru akĩendia, agĩkorwo rĩu ndarĩ na mũrata. Ũmenyaga mũrata waku rĩrĩa wĩna thĩna. Tũra we wĩganithagia nĩ sherehe. Ta rĩu twetwo Friday tũgoka, nĩ kũrĩ andũ Friday nĩ mebangĩte sherehe. Tomenye nĩ Friday ya mũico wa mweri brother. No ũhũire mũno na wĩhinge. Tondũ anake a itũũra ona gũkũ, gũtirĩ ũgakorwo akĩhihia rĩera rĩa Thĩka, no ti aya. Magakorwo makĩhihia rĩera rĩa quiver ya keno, makorwo makĩhihia nĩ gũkũngĩ. Kwanja Thĩka gũtuĩkaga nĩkuo kwĩ iria mwaki mwaki mwaki. Bwana asifiwe. No aya ti acio, ti inyuĩ. Mwanake nĩ akinya hĩndĩ mathĩna mamũingĩhĩra, athiĩ etha wĩra na ahoya Ngai, Mwathani ũngĩhe wĩra o wothe niĩ nĩ ngũru. Akĩona wĩra wa kũrĩithia ngũrwe. Wĩra ũyũ ona wa kũrĩithia ngũrwe rĩ, nginya ũrĩa ũmwandĩkĩte ndaramũhe irio, koguo rĩu arĩaga matigio ma ngũrwe magianaga na irio. No imagine ngũrwe mũgĩtangana na ngũrwe nĩgetha ũrĩe. Nyonaga kũrĩa Dandora dam site rĩ, gũkĩrutwo mairio, mairio magatwarĩrwo ngũ, na nĩ gũkoragwo na mairio na mega. Nĩ ũkuona andũ a Nairobi ya rũgongo rĩ, maremwo nĩ nyama cia mĩkebe kĩndũ ciũkaga kũdampwo kũ. Rĩu nĩ ũrakĩ imagine ciatwarĩrwo ngũrwe ĩ, mwanake ũyũ nake araticana na kĩ, akĩrĩa thĩna proper proper. Arĩa thĩna agĩikara thĩ enyika akĩyũria atĩ, maandĩko maigaga he came back to his senses, thamiri yake ĩkĩriũka. Yariũka akiuga, ĩ tondũ ndĩrathĩna ũguo rĩ, nĩ ngombo cigana ci kwa baba irĩaga ikanyua igethamba na shawa ikehaka maguta onokorwo nĩ ma Aramis, na mena nyũmba na nĩ maikarĩte wega. Ndigũkia wana rĩngĩ, reke njũkĩre njoke kwĩ njoke kwĩ baba. Agĩtua matua na agĩũkĩra, na tondũ nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, ithe ahurũkĩte harĩa gatĩ-inĩ hwaĩ-inĩ nĩ kagathĩti arathoma mathaa ma kĩndũ thaa 8 nĩguo kanda yakinyaga, tondũ ona yathire magũrũ ndĩngĩona mũndũ wa kũmĩhe lifti. Ona arata arĩa marĩ nao Subaru club, nĩ ũkoraga andũ kũringana na gakari gaku mũbomete club ya Metagwo peers, eh? Wamama wa haria he kĩama ũkoraga kĩu okorwo ndũrĩ na haria kĩu kĩama atumia matingĩkũingĩria. He kĩama anake okorwo ndũrĩ na Subaru kĩu kĩama ndũngĩka atĩa, na specifically ĩkorwo nĩ Subaru ya blue. Na nĩ harĩ andũ rĩu na andũ a tũ Toyota 100 ũguo kahora kahora nĩ ũrakĩona rĩu nĩ atigirwo nĩ arata agĩcoka gwa ithe. Ithe rĩrĩa amuonire mwana ũrĩa waimĩte mũciĩ ena mirioni 300, e mũtungu, ena hinya, rĩrĩa ithe amuonire aigire mbu, woi, mũriũ wakwa nĩ eka atĩa? Mũriũ wakwa nĩ acoka. Praise be to God. Agĩathana akiuga woi, na ihenya na ihenya. Ũngĩthoma verse 22, akĩra ndungata ciake na ihenya mũno atanonwo nĩ andũ aingĩ arĩa mamũĩ, thiĩi mũrehe nguo iria njega mũno theru, ambe atonye kũrĩa ethambe na ekĩre nguo theru, ambe ahumbĩrio, ahumbĩrĩrwo kĩ njaga na gĩconoko. Na hau nĩho ũhoro ũrĩ. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ tũkwarahũka, ona angĩkorwo nĩ twatiganire na Ngai, tũgĩtia igai rĩrĩa rĩ ritũ, tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, haleluya, Mwathani ũmũthĩ andũmire na kiugo gĩa atĩrĩrĩ, andũ marahũke na medevote kana merutĩre harĩ ũhoro wa ũthingu. No na kũngĩkorwo ũthiĩte na kũu nja ũkagurario atĩa, ndĩrenda wone mũndũ oimĩte kwa billionaire, aimĩte kwa ena gathuti ta gaka gakwa, acoka na gĩticati gĩtarũku, kĩmũbuto gĩtarũku, gĩtumĩtwo mwena ona uthi wa orange, mwena ũngĩ gĩgatumwo na white, ndarĩ iratũ. Ithe amuona akiuga, ca ũyũ ndĩrĩa nĩ gũkua arakuĩte, no nĩ ariũkĩte. Na agĩathana na ihenya na ihenya arutwo nguo icio cia gĩconoko, ahumbwo nguo ingĩ, tondũ nĩ arĩkia kwĩmenya we nĩwe ũ, na nĩ acoka kũrĩ ithe mũmũciari, na mwana mũciare ndateagwo. Praise be to God. Ithuĩ nĩ gũciarwo twaciarirwo thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai na thĩinĩ wa ũhonokio na njĩra ya Mwathani kana Ngai kũruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha wothe ũkwĩrira mehia eke atĩa? Ahonoke. No nĩ wahonokire, gũgĩcoka gũgĩkinya handũ wahonoka warĩ so devoted, Ngai agĩkũrathima, agĩkũringĩra kĩama, ũkĩona wĩra, ũkĩona mũtumia, ũkĩona mũthuri, ũkĩona ciana, ũgĩaka gwaku, Ngai agĩkũhe ngari. Waimbũraga ũkera Mwathani, ũngĩkahe ngari no nĩ ngathiaga ngarũgama nyũmba-inĩ yaku. Rĩu ngari ĩyo nĩyo yonagwo ĩkĩrĩtwo icicio ndune ta accident ĩrahapenire haha Mirema thĩiniĩ, kũraima mairĩtu meho matungu manyitĩte njohi ũguo yonanagio nginya TikTok-inĩ, amanyitĩte kĩ mwanake rĩu igaga mbu, ndwarai thibita, ndwarai thibitarĩ. We warĩ mũhonoku, we nĩ wahumbĩtwo nĩ Ngai ũhonokio, no ũgĩtigana na ũhonokio, ũgĩtigana na maũndũ ma Ngai, ũkĩingĩrĩra maũndũ ma thĩ. Mũirĩtu warĩ mũhonoku biũ, no nĩ watiganire na Ngai, ũkĩenda kũrĩa makoro na ngũrwe. Mwanake ũyũ tondũ ũraigua ararĩa makoro na ngũrwe rĩ, thĩinĩ wa kĩyahudi ngũrwe, ona korwo waririkana, matiendete ngũrwe tondũ ndaimono iria Jesu aingatire ciaingĩrire kĩ, koguo ngũrwe ti kĩndũ kĩega. Haleluya. No gũkũ kwanakorwo na Pork City, Bwana asifiwe, tondũ Jesu nĩ agĩũkire na rĩu tũtinjanjagwo na maũndũ mawatho mau ma tene, tũjanja rĩu gũtirĩ judgment. Haleluya. Arĩaga na ngũrwe, ũguo nĩ kuga nĩ atonyete na agatonyerera maũndũ-inĩ maritũ mũno. Bwana asifiwe. No njũkire na injiri njega ngwĩre atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo umĩte ũkagurario nginya ha, kũrĩ andũ akristiano matiganire na ũhoro ũrĩa wa ma, mathiĩte nginya makahoerwo kwago mũndũ na nĩ wa PCA, akahenio agatiga ũthingu, akerwo we tiga kũmaka, tũthiĩ ũthondekerwo mũthuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Mũthuri agathiĩ agathondekwo nĩ karuma nzĩra mbũgũ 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 atĩ nĩgetha akwende, handũ agĩre arakũhũraga iteke rĩmwe. Ũkarigwo nĩ ndaimono irĩkũ cia mũtonya rĩu ararora arakũrũ arakũhũra taekwondo, tai chi, boxing, judo inyitithanĩtio igathombocanio arakũringa ũkerigwo. Tondũ nĩ ũthire magongona-inĩ marĩa matarĩ ma Ngai. Praise be to God. Na ũhoro wa ma rĩu kanitha no nginya wario. We must come back to the position of loving God. Tũcoke harĩa kĩambĩrĩria kĩa ũhoro twende Ngai. Na reke ngwĩre gũtirĩ shortcut we ũrathikĩrĩria. Hakuna shortcut. Nĩ either upende Mungu ama upende dunia. Mwathani araiga ihinda nĩ rĩgũkinya athũre kuma kanua-inĩ gake arĩa ti ahiũ na ti ahoro, amatue tu, amatue thĩ. Haleluya. Gũtiramakania ũgurarĩtio nginya ha, nĩ ũthiĩte mũirĩtu ũkahenio, ũkagererio maũndũ maritũ mũno, ũtigĩte ũhonokio, ũkona gĩciponyo kĩmbamba gĩgakwĩra kairĩtu ha nĩ niĩ Ngai atũmĩte, gĩgagũtwara gĩgagũtwara ũguo, ũgathĩnĩka ũgathĩnĩka. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, come back to your senses. Coka kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo wĩ hau nĩ ũingĩrĩte maũndũ-inĩ maritũ mũno mũno, tondũ andũ reke ngwĩre chairman, ithuĩ twatuĩkire so religious but we deny the power in religion. Hallelujah. Nĩ harĩa Paulo oigaga atĩrĩrĩ kana Petero atĩ they have a form of godliness but they do not acknowledge its power thereof. Nĩ moĩ Ngai no matirenda gũtambũra hinya wa Ngai. Haleluya. Reke ngwĩre gũtirĩ thakame ĩngĩ tiga thakame ya Jesu. Ona ũthiĩ ũgathĩnjĩre kĩ kana ũthĩnjĩre kĩ, Jesu atangĩũka atue matua ma kũmũruta kĩrumu-inĩ kĩu, mũtiriuma nginya rĩrĩa mũrĩmenya. Coming back to your senses, mũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwĩre Jesu, we nĩwe ũngĩhota gũtũninĩra ruo. Hehe. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maraiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndigũthiĩ gũthĩnjĩra ngai ingĩ. Andũ rĩu mahenetio, wĩ kanitha, ũikaraga kanitha ĩgagũthika wega, no wĩna magongona marĩa wĩtĩkĩtie mangĩkũruta ũkombo-inĩ, nĩ kũhenio na nĩ kũra ũrĩte. Ũhana like the prodigal son. Praise be to God. Tiga kũhenio atĩ kwĩna thirĩ wa ngomi. Haleluya. Kĩu kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ gĩa thakame ya Jesu Kristo. You just need the blood of Jesus. Haleluya. Ũyũ athire agĩthĩna, agĩthĩna, no rĩrĩa amenyire ithe nũ, akarudi kwa baba. Na niĩ ndigũkũhenia, reke ngwĩre gũkũ kwa Ngai nĩ ithe wĩ wa Ngai kana ndũrĩ wa Ngai. You make a choice. Either wĩ wa Ngai kana ndũrĩ wa Ngai. Haleluya. Mwanake reke ngwĩre na mũirĩtu, okorwo ndũrĩ mũhiku kana ndũhikanĩtie, tiga kuga Ngai nĩ ekũ understand. Ũingĩre mehia-inĩ motharia. No tondũ no ũkarĩa gĩathĩ-rĩ, chairman ndakamenya-rĩ, you are here. Semaga ũgĩtonya. Hĩndĩ ĩyo wĩnyihĩtie ũguo. Haleluya. Paulo akaiga atĩrĩrĩ, mwĩthuthuragiei rĩrĩa mũgũthiĩ kũrĩa gĩathĩ, tondũ nĩ kũrĩ amwe anyu mamocete na amwe makagĩa mĩrimũ ĩtarahonwo na ĩtangĩmenyeka nĩ tondũ wa gũthaka na gĩathĩ. Praise be to God. Ũraihe sherehe no gĩathĩ gĩatangathwo rũcinĩ rũu wĩ hau gĩathĩ-inĩ. Praise be to God. Hallelujah. Come back to your senses. Arahũka, come back to your senses. Na mahinda maya ti maitherũ. Haya, mahinda maya judgment ndĩraikara, mahinda maya ti maitherũ. Ũhoro ũyũ ma nĩ mwega. Come back to your senses. Ona kũngĩkorwo nĩ ma marĩa mekĩkĩte nĩ mekĩkĩte, mũndũ ũyũ maũndũ marĩa mekĩkĩte ndangĩahotire kũgarũra. Already nĩ arĩ mũharu na nĩ acambĩte. Haleluya. Ona kũngĩkorwo wanathiĩ ũkarutwo ihu, ũgathiĩ ũkarutwo ihu, tondũ airĩtu ndukũ ici maroha nda, magathiĩ mũndũ akerwo reke tũgũthambie, ũgathambio. Ũgĩthambio katika hiyo harakati uterus ĩgathũka, nĩ wagire mwana. Reke ngwĩre, come as you are, come back to your senses. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩringa kĩama na ũcio mwĩrĩ waku ũhone. Haleluya, haleluya. Ndiũĩ ũconoretwo nĩ ngoma nginya ha, wĩna ruo rwa gũconorwo nĩ ngoma we. Are you in pain? Nĩ wetereire mũno, nĩ ũconokire mũno, nĩ ũthekereirwo mũno, nĩ ũgereire ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana. Ciana ndwaciaraga ituĩke magerio, waciaraga ciana igagũteithia, no rĩu nĩwe ũciteithagia. Waciaraga ciana ikũre igagũthika wĩ mũkũrũ, no rĩu nĩwe ũrathika ciana. Ũguo tiguo Ngai aintendete. Praise be to God. No no nginya ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai weheragia gĩconoko. Mwanake ũyũ oke na matangari. Haleluya. Ũka chairman tũhunjie nawe ngĩrĩkia. Ndehera rehe ngaũni ĩyo ĩmwe ya kwaya. Rehe ĩmwe tu. Tũkũhunjia na chairman. Ũyũ nĩ mwanake nĩ etirie indo ciake na agĩcirĩa nĩguo o ta ũrĩa niĩ nawe rĩ ũrigithathi witũ na indo citũ nĩ twĩtĩtie tũkahonoka Ngai agatũhingũrĩra mĩrango no tũgacoka maũndũ-inĩ ma thĩ. Haleluya. Handũ ũrute indo ciaku gũkũ ũrathiĩ kũhe mĩhĩrĩga kenda na nĩ mbarĩ ya Mũmbi nĩ ũrathiĩ gũtwarĩra mbũri marĩa makũrathime. Acio nĩ nda ciao marahũnia. Jesu nĩwe anja. Jesu nĩwe anja. Mwanake ũyũ rĩrĩa okire, okire igoti rĩitarũkangu, agĩũka ndarĩ kĩene, enjaga, ena gĩconoko. No ithe rĩrĩa amuonire, aigire, oh God, mwana ũyũ wakwa nĩ ambe ahumbĩrwo njaga. Praise be to God. Mehia macio maku wamarehe kwĩ Jesu, ndekwanjia gũkwanĩrĩra ta ihĩĩ cia Nuhu iria cionire ithe enjaga ikĩanjia kuga ũka wone baba enjaga, no hakĩgĩa kĩngĩ kĩarĩ kĩũgĩ gĩgĩũka ũguo gĩkĩhumbĩra ithe njaga. Haleluya. Mehia maya-rĩ nĩmo matũmire mũndũ ũgwĩtwo Adamu akĩanjia nĩ ũndũ wa kwĩhia, ona atonaga mehia, ehia akĩanjia kuona mehia, akĩanjia kuona enjaga. But the moment you come back to your senses, ũke kwĩ Jesu, egũka ũguo, na ndũkae kũrega gũka kwĩ Jesu, ndegũgũtangatha ti ta mũndũ. Haleluya. Nĩ harĩ andũ atatũ maandĩko maiga thĩinĩ wa James, confess your sins to each other. Nĩ kũrĩ andũ gwerirwo make maimbũranĩre mehia, atumia aigana makĩrana ĩhĩ. Wa mbere akiuga, ĩ niĩ tondũ mwanyona mbia cia kanitha ndĩ mũrĩi mũno. Ĩ, Bwana asifiwe, Ngai nĩ egũgwĩka wega. Wa kerĩ mũtumia akĩrũga, Ngai niĩ tondũ mwanyona nyũmbĩtwo nĩ gĩthuri kĩrĩa wonaga gĩtagwo ũrĩa, nĩkĩo kĩnyũmbĩte, nĩkĩo kĩnjakĩire nyũmba. Wa gatatũ arũgama aigire, niĩ thĩna wakwa nĩ atĩ ingĩigua ũndũ ndihotaga gũkira, ndĩroria tũriuma haha rĩ nganĩrĩre. You know, Ngai ndahana ũguo. Ukileta dhambi zako, he is a secretive God. Onokorwo waneka maũndũ marĩkũ, waimbũra mbere ya Ngai ũtuĩte with a contrite and a broken heart, woka waimbũra, Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku atĩ ndangĩtangatha na ndangĩra mũndũ. Agacoka akoiga akuohera, nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo. Ta rĩu ũngĩ, ta rehe ngiri. Wĩna ngiri hau? Wĩna magana maigana? Rehe. Amen. Ngai rĩ, ta rĩu nĩ ndanengera ngiri. Thaa ingĩ ingĩmĩikia mũhuko rĩ, nĩ arĩ njĩra na nĩ ngũheire ngi, nĩ ngũheire ngiri. Praise be to God. Ta rĩu reke ta rĩu nona ndamĩikia hau, mũndũ nĩ wa kũririkana atĩ evangelist ena ngiri yakwa mũhuko wa ca. Ngai akuohera mehia aigaga nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo, no ithuĩ tuoherwo tũtiĩyohagĩra. Kũrĩ andũ gũkũ nĩ moheirwo, Ngai nĩ amarekeire mehia, no matũraga moimbũraga o mehia marĩa. It is the high time, come back to your senses. Ũmenye rĩu ndĩ muohore na wekĩrwo nguo ya gĩtĩo, ti gũikara ta mũndũ ũtarĩ mũtĩithie. Praise be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ti gũikara ta mũndũ nyita nyita, ti gũikara ta mũndũ ũtarĩ mũtĩithie. Praise be to God. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, toka tũrĩkie, ũka tũrahunjia nawe rĩu, nĩ twarĩkia tũithoma rĩrĩ rĩngĩ. Ũyũ rĩ, the prodigal son nĩoka, nĩguo nĩ wohumbĩtwo ngaũni ĩno, nĩ ekĩrwo gĩtĩo, nĩ atĩithio nĩ Ngai. Rĩu kĩrore, ũngĩthoma thĩinĩ wa Zechariah chapter 3, ũthome kuma verse 3, ĩraiga atĩrĩrĩ, Joshua rĩ arũgamĩte mbere ya Ngai, nake Saitani the accuser of brethren aratangatha na akera Ngai atĩrĩrĩ, Joshua nĩ agũire. Joshua nĩ acokire mehia-inĩ na Joshua arũgamĩte mbere ya mũraika wa Ngai ena nguo cia gĩconoko, ena nguo citarĩ cia kwendeka, no nake Ngai akaiga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma verse 3 and 4 atĩ mũraika wa Ngai agĩathana, Joshua nĩ wehererio mehia maku na nĩ wahumbwo nguo ingĩ cia ũhonokio. Ngai akũhonokia akũhumbaga nguo ingĩ. Ũrĩa andũ marakũĩ mũtũrĩre waku ũgacenjia. Haleluya. Niĩ niĩ ũrona gwitũ kwarugagwo my father ũrĩa baba mũnyinyi arugaga njohi na nĩ anjĩraga cang'aa ĩ mũtũngi wa rita twendi ngerwo thiĩ njĩkĩre tũcuba na niĩ ngekĩra tũcuba ngamenya nĩ ngũtigi twakwa tũigana twĩrĩ o niĩ ũrona haha. No rĩrĩa mwathani okire akĩhonokia, things changed. Praise be to God. Kũrĩa itangĩeciririe no thiĩ, Ngai akandwa akandwara. Joshua agĩkĩrwo nguo akĩrwo nĩ wehererio mehia maku, na akĩhumbwo, agĩcoka akĩohwo. Nũ wĩna gacuka? Kwanja gaka nĩ kega takĩ. We ndĩragũtua mũkũrinũ we. Agĩcoka akĩohwo. Ũka, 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 ũka James. Ũmũthĩ kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo Zakaria eh. Agĩcoka mũraika wa Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, put a clean turban, verse 5, mwĩkĩre kĩremba kĩngĩ kĩerũ, kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩarĩ na maroro, nĩ kĩarĩ na gĩko, nĩ ehererio mehia na ahumbwo nguo. Acoka gwathanwo ekĩrwo kĩre, nduohe mũndũ kĩremba we. Mũraika wa Ngai arũgamĩte ha? Rĩu ma nĩ ũkũmenya ũrĩa kĩohagwo. Ĩ, ĩ ũguo, ĩ ũguo. Ĩ. Nĩ ohwo kĩ? Nĩ ohwo kĩremba. They put a clean turban na makĩmwĩkĩra nguo ingĩ theru. Rĩrĩa woka kwĩ Ngai na kwĩnyihia, na caitani rĩngĩ araiga ũyũ ndabatiĩ kũrathimwo nĩ arekire, ũyũ ndabatiĩ kũrathimwo nĩ ekĩte, ũyũ ndabatiĩ kũrathimwo ahana. Woka kwĩ Ngai agwĩkagĩra nguo ingĩ. Kũrĩa ũraconokete ũkarutwo njaga nĩ andũ. Nĩ ũrĩ warutwo njaga nĩ andũ? Magathiĩ magĩgũcambagia. Bwana asifiwe sana. You know it is sad. Praise be to God. Ngai agĩũka akĩgarũra na akĩtangatha akĩra mũraika atĩ Joshua, gĩkĩ nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ. Let me tell you, you should always be in fellowship. Wahonoka tiga gwĩtindia. Hallelujah. Ũka ngwatanĩro, be in fellowship. Praise be to God. Joshua agĩcoka gũgĩathanwo atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ mwathani atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova egũkwĩra, wona wathiĩ na mbere na gwathĩka, ũcoke ũrũmagĩrĩre watho wakwa, we nĩ ũgatha nyũmba yakwa. Praise be to God. Njũkire gũkwĩra mwathani ena bata nawe we we angĩkorwo nĩ ũgũtua matua ma gũka kũrĩ we ũmwĩre mwathani njehereria gĩcono, we tiwe wa gũtũra ũkombaga. Ngai no akwehererie gĩconoko gĩa gũkomba, atĩ ũthamĩte nyũmba ĩno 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 nĩ tondũ wa gũkomba. God can change things around for you. Ai, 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 ai. My God. We ti wa gũtũra mũhĩtanagia na mũthuri, kĩu gĩconoko no gĩthenge. Mũthuri ũcio ũhana mũrũthi ũtendaga gũkuona, Jehova eherie kĩroho kĩu, akwehererie gĩconoko. Mũthuri ũcio ndangĩrĩa ũtarĩ hau. Arĩgwĩtaga, aragwĩtaga we, ũigue rĩtwa rĩacenjia baby. Praise be to God. Zekaria ũrĩ o hau. Bwana Yesu asifiwe. Ngũrĩkia na karũgano. Mũtungatĩri ũmwe rĩ, tũrahunjia rĩu nĩ tugire tũrahunjia nawe. Na ũmenye ngiri ĩkũhutio nĩ ndungata kĩgongona-inĩ. Mũtungatĩri ũmwe rĩ, magĩthiĩ Mombasa, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu. Magĩthiĩ? Ah, magĩthiĩ? Mombasa no nga gũgĩthambagĩrwo na nguo. Akĩruta nguo ciake, aruta kĩremba na ũrute ngaũni. Rĩu ndĩrenda muone nĩ aruta kĩ? Atigwo na kĩnyatha, arenda kũingĩra gũthambe, agĩciga haha, cige haha, cige hau. Ndĩrenda nĩgetha ũnyite ndũkae kuma ũkristiano-inĩ wĩrehere thĩna. Praise be to God. Akĩingĩra gũthambĩra na akĩingĩra kũrĩa na nĩ ndũĩ nguo cia mũtungatĩri ta JK ena nguo kora k everything. Akĩingĩra, ũyũ nĩ mũtungatĩri witũ JK, nĩ aingĩra gũthambĩra rĩu hana na waingĩra rĩrĩ ta thiĩ ũnginywo harĩa pira-inĩ. Haya, ũka baba, ũka rĩu, wethiĩ, wethiĩ, we ndĩrenda ũthiĩ rĩu, we nĩ gũcwimu ũracwimu. Ũka. Aya. Ndĩrenda ũka. Nĩ gĩthomo twĩna time onokorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩtekĩra. Ũrĩa nĩ gũcuimwo aracui ũyũ nake rĩ, na nĩ for example i mũgũrũki nake akiuma na kũu nguo iria mũtungatĩri atigire haha rĩ, mũgũrũki agĩke rĩu tũtue wĩ mũgũrũki no ndũrĩ mũgũrũki. Mũtungatĩri kũrĩa akĩona he mũndũ wekĩra nguo cia he mũndũ wekĩra nguo ciake. Rĩu mũtungatĩri nĩ aimĩra maĩ-inĩ, nake ũyũ rĩ, ona ũyũ agĩũka kũmũkora rĩ, nĩ ambia gũthiĩ gera karĩa, gera karĩa, hiũha hiũha. Ĩ nake mũtungatĩri arageria kũmwĩra, we ndũne nguo ciakwa, ndũne nguo ciakwa, nyitĩrai ũcio nĩ mũgũrũki, nyitĩrai ũcio nĩ mũgũrũki. Nake mũgũrũki rĩ, akera andũ atĩrĩrĩ, ũyũ enjaga, niĩ nĩ mũrona ndĩna nguo, ithuĩ rĩ nũ mũgũrũki? Just look at it. Oka, oka. Cokia, cokia kĩrĩa. Cokeria Zakaria indo ciake. Let me tell you. Let me tell you. Thank you very much. Na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra tũhunjie na inyuĩ. Rekei ndĩmwĩre. The moment we wĩ mũkristiano watiganĩria wĩtĩkio na watiganĩria kĩrĩa Ngai agwĩtĩire, andũ mangĩkũrora, they cannot tell who is who. Praise be to God. Na ingĩ nĩ gũtiga tũtigĩte wĩtĩkio tũgacoka maũndũ-inĩ ma thĩ, nao andũ a thĩ rĩ makoya maũndũ maitũ makamatua nĩ mao, na twageria kũmera maũndũ macio nĩ maitũ, what happens? Judge by yourself between me and this person who is a madman. No nginya ũtue matua ma gũthingata ũthingu. Hallelujah. Itindo cia andũ arĩa tendi tigana nacio. Hallelujah. Ũnyui wa njohi tigana naguo, tondũ ũnyui wa njohi nĩguo ũcũngagĩrĩria mũndũ kũingĩra waganu-inĩ atekwenda. Hallelujah. Ũguo nĩ kuga no nginya ũtigane na rĩrĩ maũndũ marĩa mathahagia mũndũ, na nĩmo marĩa makoragwo maihũrĩte ngoro cia andũ. Colossians 3:5 nĩ ũkũithoma, ndigũkĩria hau, no ngũkĩte gũkwĩra message hũthũ, ũka kwĩ Jesu just as you are. Kwaya gũkorwo nĩ ũkoretwo nja kwa ihinda, nĩ ũtecekete, nĩ ũhumbĩtwo nguo cia gĩconoko, thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ ũgereire ũritũ, nĩ ũmenetwo nĩ itũũra, nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũcio waririkanire Hana akĩmũhe mwana, Ngai ũcio waririkanire Sara akĩmũninĩra kĩndũ gĩtagwo gĩconoko, etagwo thata. Ngai ũcio ũninagĩra mũndũ rĩtwa agatiga gwĩtwo mũthĩni agetwo mũrathime, nĩwe njũkire gũkwĩra ũhoro wake. No no nginya ũtue itua that enough is enough. Kwaya gũkorwo nĩ ũthiĩte ũkahũthĩra indo ciaku ciothe, kwaya gũkorwo nĩ ũtũrĩte ũiguĩte mũgambo wa Jesu no ũkomia ngoro, but today is your day. Niĩ ndirĩ ndahunjia gũkũ rĩngĩ, ndirĩ mũndũ njũĩ tiga mũtungatĩri JK na Tirasi nĩ tũwaine, no twĩrĩga kwaria na Tirasi tene mũno, but I'm here by the grace of God. Tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, na ndũkarore thaa na ndũkahĩngĩke atĩ thaa nĩ ciathiĩ. You don't know why I came. You don't know. Maũndũ mangĩ ndũngĩhota gũtiga na hinya waku. The Bible says in Ephesians chapter number 2, roho ũrĩa wathanaga thĩinĩ wa andũ arĩa matoĩ Ngai nĩ roho wa mũthamaki wao, na nĩwe mũthamaki wa rĩera-inĩ, na nĩwe Caitani. Rĩrĩa waga kũmenya Ngai na kwamũkĩra Ngai, roho ũrĩa ũgwathaga nĩguo wathĩkagĩra. No wahonoka, wamenya Jesu, roho ũrĩa wathanaga thĩinĩ waku nĩ roho mũtheru, na nĩguo ũtũmaga wĩke maũndũ marĩa maringaine na mũndũ ũhonokete. Wĩ hau warĩ mũhonoku ũgĩcoka na thutha, na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda to come back to your senses, nĩ ũraigua roho agĩkwarĩria. You're feeling that the Holy Spirit is convincing you to come back to him. Niĩ ti niĩ, niĩ ti niĩ, coming back to Jesus. Ũka kwĩ Jesu, ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga You are there. You are there. njoo. Na mũno mũno ma No wende kũmĩnengera na gũcoka kwĩ Jesũ. Twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake Mũhonokia tene na tene. Injiri, injiri ĩrĩa ĩkuo nĩ ya kũmenya Jesu, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maroha andũ, ũkarigwo arata mekuga atĩa, anga ũgũ survive atĩa, wahonoka ũtige maũndũ ma thĩ ĩno, what will happen to you? Come and try Jesus. You are there and you are not born again, and you feel in your heart that the Lord is speaking to you, tiga kũmia ngoro. Come, we pray. Twĩna ndagĩka 5. Come, we pray. You are there and you want to give your life to Jesus Christ, come. That is the greatest miracle which could ever happen. Gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkĩrĩte kĩama kĩa mũndũ ũhonokete agacokerera Mwathani, atĩ igũrũ nĩ kũrũgama kũrũgamagio maũndũ mothe, akahumbwo nguo njerũ na gũkagĩa na feasting in heaven. You are there na ndũkaige atĩ wĩ mũnini, ndũngĩhota kũhonoka wĩ mũnini. Just come mbere ya Ngai, atĩ arĩa makanyumbũra mategwĩtigĩra, ona niĩ nĩ ngamoimbũra. You are there and you are not born again, come, we pray, nĩgetha tũrute tũthiĩ hau hangĩ. You are there, you are there, the Lord has been speaking to you through so many speakers, no ũkaigua ti ta rĩu. I want to pray with you. Ngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera Jesu mũtũrĩre waku, oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera Jesu, and you want to come back to God, you want to rededicate your life, it is nĩ Ngai ũhonokanagia, ti mũndũ, na nĩ Ngai ũtũragia mũndũ. Niĩ no gũkũhe mweke ndĩrakũhe tũhoe nawe. You are there, you are not born again and you want to give your life to Jesus Christ. Hii dunia huwezi ukatoboa bila Yesu. Maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũmatiga ũtangĩũka wĩre Jesu, niĩ nĩ nemetwo, ndongoria. I want to give you a chance. You are there, lift up your hand well, usiogope. Come, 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 my son, come, come, come. It's okay, it's okay. It is well, it is well. He was born again once, but he backslided, but he has decided. You're there, we nĩwe ndĩrarĩria, coming back to your senses. Maithori mau ũrarĩra marehe kĩgongona-inĩ, ona tokorwo wĩ hau na kĩhonoko-inĩ, ndũkoretwo ũrũgamĩte kĩhonoko-inĩ, ndũmenyaga kana wĩ mũhonoku kana nĩ wagũire. Niĩ ndinoka gũgũkondem, njũkire gũkwĩra wendo wa Jesu. Jesu nĩ akwendete na nĩ agwetereire na nguo cia ona nguo cia gũgũteithia. Ũrabatara tu o gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Na rĩkorwo mwamenya nĩkĩ ndĩramwĩra, andũ akwa, na rĩkorwo my brother, my sister, wamenya niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wake, ndĩrakwĩrĩra ũhoro ũrĩa ũngĩhonokia muoyo waku, ũhoro ũrĩa ũngĩhonokia muoyo waku. My God, if you're there, come. Tiga kũmia ngoro. Thank you, thank you, my son. Come, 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 come. Ndĩrakwĩrĩra ũhoro wa, ndĩrakwĩrĩra ũhoro wa muoyo waku. Niĩ ndirakwĩra ũhoro wa maũndũ maingĩ, ndĩrakũhe kĩrĩa Ngai arĩtie, kĩrĩa kĩngĩtũma your life to change, kĩrĩa kĩngĩtũma ũrarĩ wa gũthira wage gũthira, kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ndũgatuĩke mũtũrĩre. Tafadhali kuja, tafadhali. Thank you, son. Come, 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 come. Jesus loves you, Jesus loves you. Kindly come. Tiga kũmia ngoro, tiga kũmia ngoro, atĩ igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka, tondũ tua itua rĩrĩa ũngĩtua rĩ atĩ niĩ nĩ ngwenda gũcokerera Mwathani, nĩ ngwenda to coming back to my senses. You have wasted your life. You have been wasted so much by life, and here we are. The Holy Spirit is speaking to us. The Holy Spirit has anointed this day atĩ nĩ tondũ wa kuma. Gũtirĩ wendo ũkĩrĩte wendo wa Jesu. Wĩ ũkoretwo ũgereire gĩconoko, gĩconoko, gĩconoko. It's only by being clothed, wĩkĩrwo nguo ya riri, wĩkĩrwo nguo ya riri. Na kũhonoka ti mũndũ wĩtũragia, nĩ Ngai ũtũragia mũndũ. Kũhonoka ti mũndũ wĩtũragia, nĩ Ngai ũtũragia mũndũ. You just need to make a decision na uge niĩ, I have wasted, I've been wasted by the world. I have done crazy things, but God will not look at the crazy things you have done. Ngai arenda kuona o ngoro tu ĩyo ya gwathĩka na kũmwĩra Mwathani, I have sinned against you, Lord, and I confess of my sins. He is so faithful. Nĩ harĩ ũngĩ? Nĩgetha tũhoe. Nĩ harĩ? Nĩ harĩ? I want you to kneel down. Okay, turia imaru. Turia imaru haha. Turia imaru haha. Turia hau kapeti-inĩ. Elders ukai. Elders, athuri a kanitha ukai. Athuri a kanitha ukai. Jesus, you're faithful. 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 Nataka mwekelee hawa mikono, tuombe. Waekeleeni mikono, maigĩrĩrei moko manyu. Ĩtai Ngai, ĩtai Ngai, ĩtai Ngai. You are there na nĩ wĩna ibataro. O ndigũkwĩra ũke haha mbere nĩ ũndũ wa time. You have a need, just lift up your hand. Wĩna ibataro, ambararia guoko gwaku kwĩ Ngai. Uko na hitaji, inua mkono wako juu. Wacha tuombe. Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Moko maya tũmambararĩtie na kũrĩ we nĩ tondũ we nowe tu ihũrĩtwo nĩ hinya na ũkaihũrwo nĩ riri. Nĩ tũĩ Mwathani currently maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na Mwathani, moko maya twamoya as kĩonereria kĩa maũndũ tũtangĩhota kũgweta, no nĩ atĩ nĩ ũndũ wa njĩra ya gwĩtĩkia, Mwathani Jesu, nĩ ũgũtũhingĩria. I want to decree and declare, ndĩrenda kumbũra na kũratha atĩ ũndũ ũrĩa andũ aya marehe kĩgongona-inĩ ũrĩa ibataro, nĩ ũkũmahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ gũcoka mau magacoka kĩgongona-inĩ mena ũira, arĩa arwaru mamũkĩre kũhona, arĩa mohetwo nĩ mohoro, arĩa biacara ciao icokete thĩ ciambia gũkĩra, arĩa mangĩkorwo mena kĩrĩro na maithori thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao kana nĩ ũndũ wa ciana ciao. In the name of Jesus, natangaza katika jina la Yesu, mambo ibadilike, uwape ushuhuda mpya katika maisha yao. In the name of Jesus, I speak breakthrough. I speak breakthrough in the name of Jesus. Mũrango ũcio ũhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra ĩyo ũhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ibatara rĩu Mwathani ahingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, because God is faithful. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Thank you, Jesus. O tũrũgamĩte ũguo, thiĩi na mbere na kũhoya nĩ tondũ aya mahonoka. Ĩra Mwathani ũke mahe hinya, na nĩ tondũ wa ũguo maigĩrĩrwo moko na ũndũ wa gwĩtĩkia, mamũkĩre Roho Mũtheru kuma ũmũthĩ. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Thank you, God. We surrender your servants unto you. Tunawakabidhi mikononi mwako mioyo hii ambayo Bwana umeokoa, ni kwamba utawasimamisha. Mwathani, nĩ ũkũmekĩra nguo ingĩ njerũ, nĩ ũkũmekĩra nguo ingĩ njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũmahumba gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũmatoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Mwathani nĩ megũtuĩka a YPCMF, aya nĩ megũtuĩka ndungata ona deacons thĩinĩ wa kanitha ũyũ, aya nĩ megũtuĩka atongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Katika jina takatifu la Yesu, unawainua na unawatendea mambo makuu. Mwathani, as you have spoken in your word, aya nĩ ũkũmahumba nguo ingĩ. Mwathani, angĩkorwo matirĩ wĩra, nĩ ũkũmahe wĩra. Angĩkorwo Mwathani nĩ merirĩirie gũthoma, nĩ ũkũmathomithia. Angĩkorwo nĩ merirĩirie kũgĩa mĩciĩ, nĩ mekũgĩa mĩciĩ. Angĩkorwo nĩ merirĩirie gũtherema, nĩ megũtherema. Katika jina takatifu la Yesu, we want to break every yoke of the enemy upon their lives. In the name of Jesus, tunavunja kila nira. Holy Spirit of God, may your anointing come down and break every yoke of the devil in the name of Jesus Christ. Restore their destinies. We disconnect them from any altar of the devil. Kigongona kia njohi gĩtirĩ na hinya rĩngĩ. In the name of Jesus, we speak deliverance from alcoholism katika jina la Yesu. Makapozika repa rekekeya, the name of Jesus, katika jina la Yesu. We disconnect you from any pattern of the enemy, pattern ya kuma kwanyu ĩrĩa ĩngĩkorwo yanakũnyitithania na magongona ma njohi kana ma kwaga gũtherema. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we connect you and we speak the blood of Jesus over you. We speak the deliverance of Jesus. Maisha yako tunakuweka huru katika jina la Yesu. Your star will shine again in Jesus' name. Kuria mwathani endaga ũkinye nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha kuma ũmũthĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, mũtũrĩre waku ũtĩĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iheo cia Roho Mũtheru iria ci thĩinĩ waku nĩ igũkũra na nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. You will deliver, you will bear forth much fruits in the name of Jesus. Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũkuonania thĩinĩ wa parish ĩno na nĩ wegocithia na kũhonokia aya mwathani matũrie mwathani, na tondũ nĩ maigĩrĩrwo moko nĩ athuri a kanitha, iheo ciaku cia Roho Mũtheru nĩ igĩ igũrũ rĩao, na kuma rĩu maica mao macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, tuge ameni, tuge ameni. Nĩ marũgame, rũgamai, ndikũmwĩra mwarie, ngwenda mũthi mũikare thĩ harĩa itĩ ici cia mbere, na tukimaliza ibada msiende, sawa? Mtaonana na chairman, sawa? Mnaweza keti hapo. Elders nĩ thengio, Ngai amũrathime. Tũhũrĩre Jesu rũhĩro wega. Angĩkorwo nĩ waigua kiugo gĩkĩ na andũ matikoragwo, no tũikare thĩ, no tũikare thĩ, andũ matikoragwo mahanaine. Sorry. Angĩkorwo nĩ waigua kiugo gĩkĩ no nĩ waigua hinya gũka nĩ tondũ wa andũ matikoragwo mahanaine, athuri a kanitha me haha, at your own convenient time, find the elders, find the elders nĩgetha mũhoe. Angĩkorwo no nĩ wetigĩra, there is still an opportunity in the name of Jesus. Amen. That was so powerful. Mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩa mũthenya. Nĩ twarathimwo ya twagĩrĩirwo nĩ gũcokerera Ngai maũndũ-inĩ maingĩ. Mwathani agocwo. I think it's a timely message for us as Christian. Ũmũndũ ecũranie hake mwenyewe. Mwathani agocwo. Ngai akũgwĩke maũndũ mega mũtungatĩri Evangelist Patrick, na wacoka kwanyu ũtware ngeithi citũ. Tumwire abarikiwe, na tumwambie abarikiwe, abarikiwe. Let's give our God hand clapped. Ihinda rĩrĩ nĩ thaa cia kũruta mũhothi, tũgwĩta Elder Lea Kimani nĩgetha oke atũtongorie. Karibu sana. Nĩ twarathimwo, tumebarikiwa. Kama tumebarikiwa tuchukue mikono. Asanti. Mungu ni mwema. Kiugo kĩa magegania, Ngai witũ atuongerere wĩtĩkio na nĩgetha tumwĩtĩkie na tumwĩhoke. Ni wakati wa matoleo na tutaanza na wale ambao wako na fungu la 10 wakuje ili tuombe pamoja. Wale wa fungu la 10, na ũngĩkorwo nĩ ũrutĩte kiumia kĩu gĩthirĩte, no ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Kanitha tũrũgame, arĩa maroka gũturia andũ na angĩ tũrũgame. nĩgetha tũhoe hamwe. Tuamini na tuombe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na wega waku mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Tũgakwambararia nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩnene tawe, tũkauga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũteithie kuongerera wĩtĩkio na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa aya moka, ciana ciaku Ngai witũ, na nĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo ũtwathĩte mũthamaki mwega. Tũrenda kũmarehe moko-inĩ maku mega mũthamaki mwega, atĩ nĩ ũkũmarathima, nĩ ũkũmonekanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai mwega. Mawĩra marĩa marutaga twamaneana kũrĩ we, we wonaga marathime no meke wega. Arĩa mandĩkĩtwo, arĩa marutaga biacara ciumaga mĩgũnda-inĩ, ciothe twacineana gwaku Ngai witũ atĩ nĩ ũkũmeka wega, nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, na nĩ twamarehe mbere yaku Ngai witũ atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmongerera nyingĩ, na nĩgetha mũthamaki mwega makwĩhokage hingo ciothe na makahota kũrehe nyingĩ nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha ĩthiĩ na mbere na wĩra waku. Tũraririkana ona iheo ingĩ cikũrehwo mũthamaki mwega, matoleo yote tunaikabidhi mikononi mwako mfalme wa ajabu, ya kwamba utaibariki harĩa othe mekũruta mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wĩra waku, marathime no meke wega. Tũkaririkana angĩ matirĩ na mawĩra mũthamaki mwega, atĩ onao nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmonekanĩra na nĩ ũkũmahe mawĩra, na nĩgetha Ngai witũ monage cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengio nĩ twakwĩhoka na twagũkenera mũthenya wa ũmũthĩ, na twauga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons moke nĩgetha maige ciondo haha nĩ ũndũ wa offering. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohe mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwetagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohe mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Tũkũrĩkia na wega, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Nĩ twakinya mũthia wa ibada itũ ya ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mũthoni wa Gĩturo. Mũrathimwo na mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo, mũrorĩmia gũkumia. Mwathani agocwo. So we are just going to stand up nĩgetha tũhote gũcokia Bible vestry praise and worship. Tusimame tafadhali. Nĩ wega mũno mũno baba, we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra nguma na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno baba, we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Ũndugĩte no tũgi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩrahagĩra wega waku, gwĩtana marĩtwa maku. Ũndutĩte no tũgi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama.